na tukagoca Ngai ni tondu wa wihokeku wake na tha ciake na utheri wake ugatwarira muthenya wa umuthi tutingioerera oguo tuhu gukorwo twi muoyo rucini ruru ni tondu turamenya ni tha cia Ngai tumite ti tondu wa kwagirira ti tondu wa hinya witu ona ti tondu tutirehia Woe tuika aria matari ho ni kwihia mehitie muno gutukira no ni tha cia Ngai tukinyitie muthenya wa umuthi na nikio tuoka nigetha tumucokerie ngatho tumwambararie na tumuthathaie ni tondu guo niguo kwagiriire. Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku, ni Ngai utatiganagĩria mundu ni tondu andu ni makinya handu magagutiga no Ngai witu aturaga hamwe na ithuĩ, atwaranaga na ithuĩ ona rĩrĩa turahungura mĩkuru-inĩ ndumata ya gĩkuũ, twaranaga na ithuĩ ona rĩrĩa turagerera thĩinĩ wa maĩ mũiyũro, ndarĩ hĩndĩ atutigaga, and that is the most important thing. Na ndagĩka ĩno ndĩrenda twambe tũkorwo tũkĩhoya nĩgetha twambĩrĩrie tabarĩra itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na thĩinĩ wa studio twĩna the man of God Mr. Wonderful. Karibu sana my brother. Asante sana. Hallelujah. Amen. Ngai nĩ mwega. Mwathani nĩ anjĩkĩte wega na rĩtwa rĩake rĩrogocwo mũno. No rire kanitha ndiũrĩte kwehe iguaga hunjagia Makedonia. Oh, by the way, na Galatia ngakũ ndeto icio ciothe kwandĩkagwo kũndũ different nĩgetha mũmenye ndaikaraga handũ hamwe nĩ athiaga. By the way, ũguo tungata warĩ mwarie na nĩma na rĩmwe tungata nĩ ũnenehaga. Very true. Na ngwĩraga ũtungata wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ tũragia. Yes. Wewe tuiguaga ati wira wa Ngai ni muingi aruti makanyiha karigo uingĩhĩire ku ukawetha we uruti ukawaga. And I'm telling you the truth. Yes. Mane ati wira wa Ngai ni muingi muno no rucini rwa umuthi ni ndaigua ati ni ngwenda guka niguo nigetha ndaio kwareria ngoro emwe. Very true. Tondu na Jesu rĩrĩa athiaga nĩ wagiguaga ningĩ nĩ acoka kwao Kaperinaumu. Ĩni mũndũ athiaga ogathie. Yes. Na nĩgũcokeria Ngai ngatho tondu Mwathani ndatumĩte andũ ake maikare marĩa hũtu, no atumĩte kũgĩa na ndungata na nĩ thikagĩrĩria mũno na ngaigua. Very true. Atĩ mũndũ ũcio wa Ngai nĩguo nĩ ahe ciana cia Ngai mũgate wa muoyo. Very true. Na Tuesday nĩ koretwo gĩthiĩ wega, nĩ koretwo gĩthikĩrĩria mũno ũhoro wa kĩrumi. Twĩna Pastor Ben. Mwĩna Pastor Ben. Yes. Na Ngai aromũrathima mũno. Amen. Onake nĩ akoretwo akĩheana ciugo cia Ngai na njĩra njega. Nĩguo. Yes. Ndĩrenda tũhoere nĩgetha twambĩrĩrie tabarĩra itũ. Amen. Ngeithie mũthikĩrĩria wa Kameme FM na ndĩmwĩre karibu sana na twĩgagũre kĩroho, reke tũhoe. Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wĩhokeku waku Ngai witũ nĩ mũingĩ mũno tondũ nĩguo watũrokeria mĩhũmũ. Mwathani tiga nĩ tha ciaku Ngai witũ tũtingĩrĩ-ho, no tondũ tha ciaku nĩ cikoragwo cirĩ njerũ o mũthenya nĩ watũrokeria tha icio Mwathani. Na nĩkĩo Mũrungu mwega tũkwĩya kanya gaka gũkwĩra nĩ wega tondũ Ngai witũ nĩ ũtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũgatũhe kĩheo kĩa muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani mwega na mũtugi nĩ watũrehe gũkũ ni na ndungata yaku Karitei Mwathani. Andũ na tũrehe oro ũguo tũhũ Mwathani watũrehe nĩgetha tũmĩrĩrie ngoro Mwathani mwega na mũtugi. Tũhe ngoro thayũ na tũhe ngoro mwĩhoko ĩrĩa ĩrĩ haha Mwathani iratũthikĩrĩria. Twahoya atĩrĩrĩ Ngai witũ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani ũrotwarĩria tondũ kiugo gĩaku kĩmwe tu nĩkĩo gĩtũragia mũndũ muoyo. Ngai witũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Nĩngũgũthaitha mũno Mwathani nĩ tondũ wa ngoro iria Jehova Ngai ciranyarirĩka, nĩ tondũ wa kĩeha arĩa matigĩtwo nĩ arata ao Mwathani. Ngai witũ ndahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũromahe thayũ Ngai witũ tondũ wĩ mwĩhokeku. Arĩ othe arwaru Mũrungu mwega Ngai we ũtũraga muoyo ũromahonia tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Jehova Ngai arĩ othe mena mathĩna ũromanyamarũra Mũrungu mwega tondũ Jehova Ngai wa igongona rĩrĩa twaroka gũkũrutĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno Ngai witũ. Mwathani mwega na mũtugi nĩngũgũtĩĩa mũno we ũtũraga muoyo, ũndũ ndũrĩ wareka Jehova Ngai tũgomane haha tũhũ Mwathani nĩ waragĩria ngoro citũ ona ũmũthĩ Mwathani. Twehothana kũrĩ we Mwathani nĩgetha tũthikĩrĩrie mũgambo waku. Nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ mũno Mwathani, no rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ tũkwenda kũigua kumana na kũrĩ we Mwathani. Jehova Ngai nĩ twagũtĩĩa mũno ni na ndungata yaku Karitei Mwathani, ona mũthikĩrĩria ũyũ wothe wa Kameme FM ũyũ ũratũthikĩrĩria Ngai witũ o harĩa arĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani. Jehova Ngai twahoya Mwathani ũkorwo ho gwaku mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai witũ, ũrotwarĩria twagũthaitha, ũrotũhe kiugo gĩaku Ngai witũ twagũthaitha tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ. Rĩu Jehova Ngai tũhotha moko-inĩ maku
ututongorie na utureithie Ngai witu na utumenyerere na tondu wa wihokeku waku Kristo twahoya na twagucokeria ngatho. Amen and amen. Kabisa. Asante. A very good morning muthikiriria wa Kameme Kau ka muingi kuria guothe urathikiriria ceceni ino yaku ya kimerera thiini wa bururi witu wa Kenya na nja wa hirigo cia bururi we uratuthikiriria kuma kuria diaspora. Karibu sana na ni muhoko wakwa ati Ngai ni akwarahura o wega na Ngai agikuhe muthenya mwega wa kirathimo. Na wiki yo yakorwo nditu muno ni tondu wa maundu maria makoretwo magikika. Ni wiki nditu Muno. Ni wiki nditu. Yes. Twamiambiriirie weekend na accident iria iraturageire muini DJ itu twendete muno DJ Munga muno arari mundu mwega mundu mwihokeku wa Ngai ana aturutagira wira na ngoro theru muno no korohe mundu mutangirahitanirie thiini wa muture uyu mutingiramenanire ne gucokeria Ngai ngatho tondu nake nendete andu ari ega muno na twagira mwathani ureke tuikaikare guku ima tondu ni tukuhoya tuikaikare tondu mawira ogu ugire ukiambiriria wira naguo no muingi wira ni muingi muno na kiria karite ige kwendekana ni kwiraga Ngai akumenyithie purpose. Very true. Kana gitumi kiria giatumire uke guku thi niguo tondu nduokire oro uguo tuhu asa wokire hena gitumi kinene muno ya guteithia muno kuhingia gitumi kiu nigetha na ndukanoime guku utakirikitie. Very true. Utakihingitie niguo tondu ni kuritu muno na tutakirakirite muthenya wa ira turarokerio ndeto rucini cia ndungata ya Ngai ya kuma kuria gwitu Mathioya muthuri turari nake mathiko last week turari nake mathiko ma our archbishop. Yes I remember. By the way no wagiririe njoke last week Friday tondu niro twamuhurukagia okay na twari na ndungata ya Ngai Godfrey Megue kuria gwitu Mathioya na tugithii na tukihurukia archbishop. Yes. Na ucokete kuigua riu ningi ndeto icio ni ndu muritu muno ndungata ya Ngai ningi ni yahuruka ti ndeto cirari huthu no kuri Ngai umagiriria andu na Ngai aromiriria kanitha wothe wa House of Hope kuria Kayole na makanitha mothe maria maratongoragio ni ndungata ya Ngai Godfrey Megue. Sure. Ngai witu aromomiriria ona muthikiriria wa Kameme tondu ni ona ni Megue ndamumenyeire guku gwa Kameme by the way ona ari wa gwitu muno kuka riu kumumenya ndamumenyeire guku gwa Kameme. Yes. O akihunjia ndumiriri ino ya Ngai nama Ngai witu aromiriria ona muthikiriria wothe wa Kameme FM na no wega ndagathe ati ni tugakorwo na igongona ria memorial okay ya Bishop Godfrey Megue muthenya wa Thursday kuria kanitha-ini gwake Kayore aria stage etagwo Lasta stage andu othe akayore tugacemania kou aria othe marendete Bishop tugacemania kou nigetha twire mwathani ni wega ni tondu wa miaka iyo turaikarite nake na gutikoragwo kwina uhuthu na rimwe andu ni maigu no mane ati tigutunywo tondu haria ari ni handu hega andikitwo atiriri na unjitikirie nguthomere karaini gaka gethibuku ya Isaya 25 muhari wa 8 gikuo ni kung'aria aking'aritie agakinina biu tene na tene kwi hindi iroka na ihakuhi na gikuo ni aguking'aria very true gikuo ni kung'aria aking'aritie agakinina tene na tene gitigutura gituriragia aca muthenya wakio ni urakinya wakio wa kung'aria very true na ni aguking'aria ningi mwathani Jehova ni akagiria maithori mothiu mothe na rumena ruria andu ake mamenetwo arunine ruthire thi tondu Jehova niwe waritie uhoro ucio muthenya ni uroka muthenya uria mwathani agutugiria maithori ni andu aingi muno mararira uyu tiguo horo uria ngukite kuhunjia na ti horo uria ngukite guthoma no unjitikirie thome haha ati muthenya wa gikuo kung'ario ni ukuhiriirie ni gituriritie muno
turauma haha tuthiĩte o haha Ĩĩ, nĩ ma. hangĩ no mũthenya wa gĩkuũ kũng'ario mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ gĩkũng'ario Amen. ithuĩ nĩ tũhĩtũkanaga nakĩo Ĩĩ. tondũ tũhĩtũkanaga o kũrĩa andũ aingĩ manakuĩra Ĩĩ, nĩguo. tũkahĩtũkĩra kũndũ kwĩna accident no tondũ gĩkuũ nĩ kĩng'arĩtio Ĩĩ, nĩguo. gĩkaga gũtuona Yes. na ngũhoera mũthikĩrĩria ũyũ ũratũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ Amen. ndĩmwĩre atĩ mwathani nĩ akũmũng'arĩria gĩkuũ kĩrĩa kĩratũmĩtwo gĩkũnine Ĩĩ, nĩguo. gĩtigũkũnina Amen. point number 2 ũrĩa wothe ũrarĩra mwathani nĩ aroka gũtũgiria maithori Ĩĩ, yes. gũtirĩ kĩndũ kĩega togirĩtio maithori nĩ Ngai Imagine. Nĩguo. mũndũ no akũgirie maithori acoke athiĩ akere andũ Ĩĩ. ngũmũkorete akĩrĩra One. but I thank God tondũ arĩ gũka gũtũgiria maithori gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga Ĩĩ, nĩ ma. na nĩkĩo Isaya 25 mũhari wa 8 ĩroiga ũũ ningĩ mwathani Jehova nĩ akagiria maithori mothiũ mothe ti mothiũ mamwe Mothe. mothiũ mothe Marĩa mena ti maithori. mothiũ tu ma andũ arĩa athingu Aca. nginya mothiũ ma andũ arĩa aganu Yes. so long as nĩ mararĩra mwathani nĩ aroka kũmagiria maithori Hallelujah. Ĩma nĩguo. Ihinda nĩ rĩroka. andũ nĩ marĩrĩte mũno Very I'm true. telling you kũndũ guothe andũ no kũrĩra mararĩra kĩrĩro, no no kĩrĩro. mũthenya witũ wa kũgirio maithori Ĩĩ, nĩguo rĩu ma. nĩ ũkuhĩrĩirie mũno Hallelujah. Amen. mũthenya wa kanitha kũgirio maithori nĩ ũkuhĩrĩirie mũthenya wa bũrũri kũgirio maithori nĩ ũkuhĩrĩirie Ĩma nĩguo. na ona rĩu nĩ mũkinyu Hallelujah. mwathani arotũiguĩra tha mũno Hallelujah. ndungata nĩ irĩrĩte Ĩĩ, nĩguo. wathikĩrĩria kũndũ guothe no kũrĩrwo kũrarĩrwo Kĩrĩro mwena wa rũgongo. ngũroraga Kĩanda. ngona 37 weeks ago 37 weeks ago Yes. Ĩĩ. ona bishop nake nĩ arĩraga gĩkuũ kĩa bishop ũngĩ wĩtagwo bishop Mase wa Ciama Nĩ ndaririkana. ciumia 37 ithiru Yes. Facebook ndĩriganagĩrwo Ĩĩ. onake we mwene nĩ acakayaga Ndamenyete atĩ thutha wa 37 Ndamenyete. weeks. I'm telling you last week tũrarĩ nake kũrĩa gwitũ kĩrĩa-inĩ Ĩĩ. tũkĩhurũkia archbishop Ĩĩ, nĩ ma. na nĩ kũririkana ona akĩgeithia andũ he was full of life Yes. Gũtirĩ mũndũ ũmenyaga. gũtirĩ No. mũndũ ũmenyaga no nĩ tũrĩrĩte mũno Ĩĩ. but I'm telling you my brother Kalitei Hallelujah. ihinda ritũ rĩa kũgirio maithori nĩ ikinyu na Ngai witũ nĩ agũtũgiria maithori Ĩma nĩguo. andũ gũtikagĩe mũndũ ũgũtetia Ngai nĩ tũrĩtie Ngai ciũria Ĩĩ, nyingĩ nĩguo ma. no rĩu rekei twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ Very true. ũcio nĩguo ũrarĩ wendi wa Ngai Ũcio nĩguo wendi wa Ngai. Tũtingĩmũũria kĩũria. Ayubu augire atĩrĩrĩ nĩ ndamenya ndũngĩgirĩrĩka ũrĩa we wenda gwĩka Nĩguo wĩkaga. nĩguo wĩkaga na tondũ ũrĩa Ngai enda gwĩka nĩguo ekaga Ĩĩ. na ũrĩa enda gwĩka nĩ ekĩte mwathani arotũiguĩra tha mũno Ngai arotũririkana na atwĩkire hinya na atũteithie. Harĩ ũndũ ndĩrenda kuuga haha na nĩ tondũ mũtũrĩre ũyũ ti mũraihu na nĩ wega ũtũũre ũkugĩte atĩ nĩ wega mũndũ amenye gĩtũmi kĩrĩa Ngai amũmbĩire. purpose Na ihoya rĩrĩa ingĩ tũhoe rũcinĩ rwa mũthĩ na mũthikĩrĩria wa Kameme nĩ kwĩra Ngai ndeithie kũririkana atĩ thikũ ciakwa ti nyingĩ. Ndirikanagia tondũ rĩmwe mũndũ nĩ aikaraga akariganĩrwo no Ngai tũteithagie kũmenya atĩ thikũ ici ti nyingĩ koguo Ngai atũteithie tũtikanange mahinda marĩa tũnengerete nĩ ũndũ wa kũhingia wendi wake tũtikanange mahinda na gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. ĩno thĩ ndĩtũragwo Ndĩtũragwo mũno ĩno thĩ ndĩtũragwo mũno ndĩikaragwo na korwo nĩ ĩtũragwo Ha. mũthuri ũrĩa wariũkirio nĩ Jesũ Ĩĩ. nĩ tũngĩmũkoraga na haha koinange By the way no nĩ acokire akĩhurũka. no wacokirie agĩkua wanyita Nĩ ma. ĩno thĩ ndĩtũragwo mũno Ndĩngĩikarwo. na reke ndĩmwĩre ona we ũratũthikĩrĩria tiga kwĩgwatĩra thĩ na ũmĩnyitĩre Aca. tũtige kũmĩnyitĩra ta twakinyire Atĩ ndũramakana nĩ tondũ wa andũ arĩa angĩ. kana Bata we we nĩ waragia ũrateithĩka. kana we waragia ta ũtagakua Ĩĩ. Na kũhinyagĩrĩria andũ tarĩ we mwene thĩ. ta reke nyambe menererie haha mũndũ akuĩte rĩ Yes. ona ũngĩtinda ũkĩaria njũru kana njega ciake ndangĩmenya Ndangĩigua. koguo mũndũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩra nĩ mũndũ ũcio atigĩte. Ĩĩ, nĩ ma. Nĩguo. Take for instance bishop nĩ arendaga gĩtĩ kĩa mbunge kũrĩa gwitũ Mathioya Mathioya. na niĩ rĩ niĩ kura yakwa nĩ ya kũu Ĩĩ. arĩ ona mwena ũrĩa araugaga nĩguo ararũmĩrĩra Ĩĩ. no ona akĩrũmagĩrĩra maũndũ macio mothe rĩ Yes. ararĩ ndungata ya Ngai Very true. ũcio nĩ ũndũ wa mbere Ĩĩ, nĩguo. ũndũ wa kerĩ ararĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani Ĩĩ. Ararĩ mũini.
koguo hari uria tumuyi hari mundu muyi ii ta bishop wake hari mundu muyi ta murata wake nie mwene ni murata wakwa personally turutite nake wira muno we muyi ta workmate yes no riu ni ahurukite kiria kia bata ni tunyitana ithuothe niguo ma tuge tondu ndungata ino ni hurukite Yes. ni tukumireria family yake ni tukumireria kanitha ma niguo na nä å ru må no gå thiaga nenda-inä cia kä rä u atä woe thimå yaku aragie maå ndå ma må ndå hurå kä te taweto tagakua taweto tagakua cirakiugaga atä rä na nä ciraki ndukanarie ndeto cia må ndå å kuä tondu nawe no å ma gakua nä guo very true no kona atä kwä na å horo wa kwaga gwä tigä ra ngai må no angä korwo må no no arie cia må ndå hurå kä te rä imagine ä cia må ndå wä muoyo na bå rå ri å yå twä na rå ruka wä ho cora wä ho cora wä ho wa andå matarä tha wä ikaraga na kuu å guo andå na matendaga kå menya atä rä rä bamä no nä racakaya nä ma kanitha nä å racakaya arata nä maracakaya Yes. no wage bata na må ndå å cio no kå rä andå mararä ra yes å tanathiä kwandä ka å ndå nä guo ma menya å cio å randä ka å horo wake ndangä thoma Yes. no nä harä andå makuanä rä irie må no nake hena mutumia Marathoma. wake, hena ciana ciake hena cirika a kanitha koguo ngårie na gä tä o tafadhali o kå rä a guothe å ngä korwo rä ndåkanetä kä re kwaria ndeto cia må ndå å hurå kä te atä wega å ru atä kuga ngĩekire kana Ĩĩ. ngĩekire ndwä ke we na wä weka we muoyo tondå wä muoyo rä ko tangä thondeka hau rauga nä angä athondekire na nä kä o ndauga atä rä rä ndågetä kä re kå waste your time on meaningless things maå ndå matarä na bata no ngai agå teithie å hå thä re ihinda rä aku gwä ka maå ndå marä a magä rä ire na gå tungatä ra ngai na kå må thathaiaga tathikä rä ria må thenya å cio ngai akangiria andå maithori rä handä kä two atä rä rä part b yes atä gä kuo nä kå ngario agakä ngaria agakä nina biå tene na tene ningä mwathani jehova nä akangiria maithori mothiå mothe yes na rumena ruria andu ake mamenetwo arunine ruthire thi tondu jehova niwe warĩtie ũhoro ũcio Hallelujah. tondu andũ a ngai nĩ amene nä guo ma very true gũtirĩ na gĩtĩo nginya kwĩ ndungata cia ngai gũtirĩ na gĩtĩo na that's why ũrona atĩ bũrũri witũ wĩna irema nyingĩ nä guo ma tondu tũtirĩ na gĩtĩo na athamaki arĩa marathamaka tũtirĩ na gĩtĩo na ndungata cia ngai nä ma very true na nä wega må ndå kå ririkana atä rä rä atä hä ndä ä rä a å ranyarara obici ya cibå ya hau hanyu å ranyarara obici ya president exactly koguo hä ndä ä rä a å ranyarara ndungata ya ngai ä rä a igä two obici-inĩ ya ngai nä ngai å nĩ ranyarara ngai mwene we ũranyarara nä guo na ndakwĩririe atĩrĩrĩ andũ aya aitũ nothe no tũmenyirie atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ gĩtĩo nĩ kũrĩ kĩrathimo gĩa gũtĩĩa ndungata nä guo whatsoever yes o ũrĩa kũrĩ o å rä a hana o ũrĩa hana kanekaga na må thenya å ngä må tångire haha atä rä rä ndakwĩra atĩrĩrĩ musa arathiĩ akahikia mũethiopia imagine akahikia mũethiopia Ĩĩ. na mwarĩ wa nyina agathiĩ mbere ya ngai akamwĩra mwathani rora rora mũndũ ũyũ nawe ugaga nĩ ũmwendete na ugaga nä må nabii waku mwathani ndaroka kũgũtha musa arathiĩ kũgũtha miriamu imagine na kå ringana na miriam rä musa nä wohä tä tie ũragia andũ kĩrumi kĩroima kũ ma nä guo no kĩrumi kĩrauma tondũ nĩ wahũrire mũndũ ũtabatiĩ kũhũrwo very true very true nä guo kå nyarara ngai kũnyarara ngai tondũ hĩndĩ ĩrĩa wanyarara ndungata ya ngai nĩ ngai mwene ũrĩa mĩtũmĩte Amen. wanyarara ũmũthĩ ũngĩenda kũmenya ũngĩenda kũmenya thirikari nĩ kĩĩ thiĩ ũkore cibũ ũcio wa hau hanyu Ĩĩ. ona tigana na cibũ sub chief assistant chief One. thiĩ ũmũgũthe rũhĩa na kĩraũni ona å rä a hokaga ũmenye ũcio nginya wabici yake no ĩkoragwo yandĩkĩtwo office of the president that is true ona kagä kå rå gä kanini atä nä ga container kana akoragwo rungu rwa mũtĩ Ĩĩ. nĩwe mũrũgamĩrĩri wa president itũra rĩu that is it ona ndungata ya ngai ona ĩngĩkorwo ĩ hinyaru atĩa nä guo ma ona hĩndĩ ĩrĩa ĩkuĩte nä ndungata ya ngai kwĩ ndungata ya ngai yakuire na ĩkĩriũkia mũndũ ĩkuĩte nä mahä ndä mayo na arĩa marĩ muoyo matiariũkirie imagine no rä nä må kuo no ũrĩa nĩ mũkuũ tondũ ndungata ya ngai ona ĩkuĩte no ndungata ya ngai ma nä guo metagwo maguta ma ngai ona mangä nina mä aka 400 matithiraga hinya atĩ mũthenya ũcio nĩ gũkeranwo ũũ atĩrĩrĩ
uyu niwe Ngai witu na niwe twetereire atuhonokie Niguo. muthenya uriku muthenya uria Ngai agoka gutugiria maithori Hallelujah. andu othe ni magatia Ngai uyu Niguo. andu othe ni makoigana rwi na kanua kamwe ati uyu niwe Ngai witu Niguo. na niwe twetereire oke atuhonokie. Very true. Wetereire Ngai akuhonokie wikaire atia? That is it. Kiu nikio kiuria. Urenda Ngai agukoreha. Urenda Ngai agukore haria uikarite ri ni uikarite haria Ngai ahonokanagiria. Niguo. Tondu no korwo wi nja ya itura ngari ngamureithi mutwe nacio ng'ondu ihurunjuke we handu ho menye ni ithuĩ turenda tuhurunjuke ni wambia kugutha mũrĩithi ũrĩa mũguthe na gutira makania mũrĩithi ũyũ na ndungata ĩno ya Ngai ahana atĩa kana ekaga atĩa kana ũrĩa ahana. Ndakwĩra atĩrĩrĩ yes ona kĩimba kĩa Musa Shaitani aroka akarũgamia itũmi yes akauga mnengerai mũndũ ũyũ arenda nginya kĩimba koguo kĩna bata kĩimba kĩa mũndũ wa Ngai nginya kĩimba kĩa ndungata kĩna bata mũno. Nĩguo ma very true. Na nikio rona Shaitani aramenya gĩkĩ ona gĩkuĩte nĩ ndĩna bata nakĩo gĩkĩ tondu nĩ kũrĩ na maguta ma Ngai nake Mwathani akamenya rĩu ũyũ ndikũmũneana ũyũ niĩ reke thiĩ yes ratiri ĩgoka igathima yathima mawega ma ndungata na maũru yes mawega magatoria maũru nĩguo tiganai na ndungata cia Ngai no mawega muthenya wa cira nĩ makaingĩha gũkĩra maũru na nĩguo tũrauga na ratiri nĩ ĩkagũa mwena ũrĩa Ngai arenda nama gũtirĩ ũndũ ta nganja. Hallelujah. Anyway, Paul citũ ikinyire family ya Bishop Godfrey Migwi my personal friend mũndũ tũrutithanĩtie nake wĩra mũno na ashirika othe a kanitha wa House of Hope kũrĩa mwena wa Kayole Junction harĩ Harasta na toguo wonderful ga muthenya wa Thursday tugacemania kũu nĩgetha tũgĩkorwo na memorial service muthenya wa Thursday in fact nĩ angĩkorwo gũtirĩ na mogarũrũku nĩ njiguĩte atĩ agahurũkio muthenya wa Saturday ya next week nĩ mweri 11 kabisa 11 hatirĩ rũtanganja gũkũ nĩguo kamembe kayo ka mũingĩ thaa 10:35 nĩ tũgũcokereria na Mr Wonderful nĩgetha tũguũrie kiugo kĩa Ngai no mbere ndaya nyambe ngũmenyithie maya Wagwan. Atirere gata wega. Digo kone nginyu reu. Tira kuhurukithia. Kuhurukithia hana. Orenda tuthie ko. Enda tuthie mwena wa Thika Pasi. Aya. Ini. Nikuo tugacanjamukira. Haria Thika Mama Kina Gardens. Aende. Tugacanjamukira handu hariku. Aikaria Thika Ngai. Muikari wa Thika deti itũ nĩ gatano gaka kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ ũkũcemania na mũthoni wa Keruba na Kizangala mwenyewe gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mama Ngina Gardens Thika Town twakũigua gatonye na nĩ ngũriganĩrwo twĩna Sammy K mũthenya wa Friday Thika Pasi.
kabisa guku ni gwa Kameme Kayo ka muingi. Thank you so very much rwimbo rwega muno hau mutambo-ini wa Kameme Kayo ka muingi. Thaa 10:39 na tukagicokeria Ngai ngatho wa mbere ni gukorwo twi muoyo ni kuga ndarikanitie na ithui ni kuri na maundu arenda gutuhuthira gwika na kugo we are ready for him na ndakora tondu thino ndituragwo muno utungatire Ngai ta gutari na rucio makaga muno ngeigua andu makijuria ukomagari by the way mundu no amakiarigwo atiriri ukomagari kunire online thaa 8 tigana no horo ucio wa gukoma tondu aria makuite ri matijurio makomagari Ngai akuhe ihinda ria kumutungata mutungate nima anyita Ngai akuhe ihinda ria kumutungate katia umutungate yes Yuka kaithini ibuku ria Isaiah 45 yes na haha ni ngwenda uthomere my brother guthomere Gikuyu tondu ni Gikuyu gite ndukiui baba witu kariteire akuneanga Bible guo uremwo guthoma chapter ngima Isaiah 45 Isaiah 45 icio ni ciugo iria ndenda tumaniririe na cio rucini rwa umuthi twambiririe kamwari ka mbere ambiririe hau muhari wa mbere Isaiah 45 na ritwa ria mwathani ni njui no rikugocwo ndirona andu arataingi muno yes maranjira mekuona ni marathikiriria kiugo kia Ngai kabisa Ngai witu aro marathima muno Isaiah 45 ambiririe muhari wa mbere atiriri u niguo horo ria Jehova erire mundu wake uria waitiriirio maguta na niwe kurusu muthuri wetagwo Cyrus ri yes riri ni ritwa rimwe rikurugamirira maritwa maingi maria maratuthikiriria rucini rwa umuthi yes tondu andu ni maitiriirio maguta na ma mithemba itiganite hari andu maitiriirio maguta ma uini hari andu maitiriirio maguta motungata niguo o mundu wi muoyo niguo mundu uraigua ciugo ici turathoma rucini rwa umuthi Ngai he maguta maria amuitiriirie nikio mundu wothe uiguaga akiuga atiriri ona ni hotaga gwika no ona ndihotaga mundu ucio niwe ndirenda kwariria he mundu uitiriirio maguta ma kuruta wira wa nyumba yes hari mundu uitiriirio maguta thaa ici ekuria marigiti mundu ndaturaga wira maguta make ni mamwe no cio wa biashara he nake mundu ungi thaa ici ni gutega aratega ciunguyu maguta make me hau one hari ndereba wi hau maguta make maria aitiriirio ni magukua thii yes na kumakinyia mundu ucio niwe ndirenda kwariria rucini rwa umuthi niguo hari mundu wi kadambu aria mekuria murimo niguo njuga makiuga ati ndi kadambu kadambu ni kuga ni anyitithania twiri tu session twiri kama thaa 12 na kage 12 koguo ndathio muthi Ngai no ko Sunday hari mundu uitiriirio maguta moguo tondu he mundu ungigeria gwika oguo na ndahote niguo ma hari mundu wi mitambo-ini thaa 10 ta karitei na karangu niguo kuri andu mangigeria gwika oguo na maremwo inema andu acio nio tuoka kwariria rucini rwa umuthi yes o mundu hari uria aitiriirio maguta ni Ngai niguo no horo ucio niguo turenda kurora ni ciraniro iriku ici mwathani atwiriire tonda tuitiriirie maguta o uguo tuhu aca Cyrus aitiriirio maguta ri uyu gwitwo kurusu ri aitiriirio maguta hari ciugo iria mwathani aririe yes andu amwe ni marigagwo niki gituturagia yes tuturagio ni ciugo iria mwathani aririe riria tuitiriirie maguta Bwana asifiwe rucini rwa umuthi kiria giguturia muoyo ni kiria mwathani aririe hindi iria guitiriirie maguta niguo oguo wikaga ukaigua I'm so perfect no ndu uyu ndireka yes oguo rucio ni mwathani guitiriirie maguta nigetha wikage oguo niguo ndathoma hau mundu uyu ugwitwo kurusu nowe Cyrus ati Jehova erite mundu wake uria uitiriirio maguta na niwe kurusu o we uria nie nyitite guoko gwake taigua ni andu aingi muno methino no mwathani ndamanyitite guoko no we waigua ni ukoragwo na opposition kiria gitumaga hurwo ni andu ni tondu mwathani ni aguitiriirie maguta maneguo ni maguta macio mararwo namo otherwise utangiri namo atiriri
Ngai ndatindanagĩra na mĩkebe. Atĩ wandĩkĩtwo hau maguta ma kũrĩa. Ndũngĩkora kĩhĩ gĩgĩikia mahiga kũndũ gũtarĩ matunda. Gũtirĩ nginya kĩhĩ kĩngĩhũthĩra hinya wakĩo ũru. Nĩ ma. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Mwathani aitĩrĩirie maguta aya anyitĩte na guoko gwake. Mũini wa rwĩmbo thĩinĩ wa Roho augire atĩrĩrĩ, guoko gwake kũnyitĩte amwe nĩ mekũrakara. Yes. Tondũ guoko kwa Ngai gũkũnyitĩte ti andũ othe makenaga. Aca. No guoko kwa Ngai gũkũnyitĩte ona mangĩrakara. Nĩguo. Harĩ ciugo iria Mwathani aririe cikwĩgiĩ. Nĩguo. Na ciugo icio nĩcio igũtũragia. Hallelujah. Isaiah 45 verse 2. Oh yes. Kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ atĩ niĩ nĩ kuohora yambire uga atĩrĩrĩ ndĩmũnyitĩte na guoko gwake nĩguo ndorie ndũrĩrĩ iria irĩ mbere yake. Niĩ nĩ kuohora ngohora ndoho njohero-inĩ cia athamaki nĩgetha mamũhingũragĩre mĩrango mbere yake na ndagakora ihingo cia matũũra mao ihingĩtwo. Ta igua mũndũ ũyũ rĩ, tondũ nĩ Ngai ũmũitĩrĩirie maguta rĩ, gũtirĩ hĩndĩ agathiĩ mbere yake akore obstacles. Icio nĩ ciĩranĩro cia Ngai. Nĩguo. Wakora irĩma tondũ nĩ Mwathani wa gũitĩrĩirie maguta. Nĩguo. Kiugo gĩaku no kĩmwe. Mwathani gĩkĩ nĩ kĩrĩma kĩ mbere yakwa na nĩ weranĩire atĩ gũtirĩ kĩrĩma ngakora mbere yakwa nĩ ũrĩkĩeheragia ona gĩkĩ njehereria. Fashion nĩ ũrauga atĩrĩrĩ, ngũgũtongoria thiĩ ngĩaraganagia irĩma mbere yaku. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twaitĩrĩrio maguta irĩma nĩ cikoragwo ciĩ nyingĩ. Kũrĩ irĩma cia kũhũthio, kũrĩ irĩma cia kũmenwo, kũrĩ irĩma cia kũnyũrũrio. No hĩndĩ ĩrĩa Mwathani atũitĩrĩria maguta tondũ nĩ amenyaga nĩ tũgũkora irĩma ici, athiaga agĩtwaraganagĩria. Yes. Agacihehenja. Agacieheria. Hararĩ kĩrĩma akahatua haraganu. Yes. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩu ũraigua. Nĩguo. Ndiũĩ nĩkĩ kĩu ũrona mbere yaku. No nĩ ngwenda gũkwĩrĩra hinya ũrĩa waraganagia irĩma. Nĩguo. Bwana asifiwe. Hinya ũrĩa ũkoraga gĩkĩ nĩ kĩrĩma. Gĩkĩ nĩ kĩrĩma kĩa mũrimũ. Gĩkĩ nĩ kĩrĩma kĩa mathirĩ. Gĩkĩ nĩ kĩrĩma gĩa kũnyararwo. Hinya ũcio tondũ nĩ Ngai ũkũnyitĩte guoko. Na guoko gwake. Hinya ũcio ũgakĩaragania. Oh yes. Bwana asifiwe. Wetĩkia hinya ũrĩa waraganagia irĩma gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩgagũthĩnia mũtũrĩre-inĩ. Tondũ nĩ ũrĩmenyaga niĩ nĩ ndongoretio nĩ mũndũ wĩ hinya mũingĩ mũno, na to hinya wa kũndeithia kwambata kĩrĩma, nĩ hinya wa gũkora gĩkĩ nĩ kĩrĩma gakĩaragania ngathiĩ tarĩ mwaragano. Guoko kwa Jehova gũkũnyitĩte. Guoko kwa Jehova gũkũnyitĩte. Ndiũĩ nĩ guoko kũrĩkũ gũkũnyitĩte. Tondũ andũ nĩ manyitagwo nĩ moko nginya ma mũrũ wa nyina akamũnyita na guoko. Tondũ he mũndũ wĩhocetie guoko-inĩ gũtangĩmwaraganĩria kĩrĩma. Naguo. Gũtangĩmũmomorera thingo. Guoko ona kũngĩkora kagũka. Ithuri. Rĩtingĩeheria. Naguo. No guoko kwa Ngai gwa kũnyita karitĩi witũ. Hallelujah. Irĩma ciothe iria ingĩkorwo mbere yaku. Torĩa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaiah 45 kĩauga. Naguo. Irĩma ciothe Mwathani athiaga akĩaraganagia. Hallelujah. Bwana asifiwe. Oh yes. Atĩ ngũgũtongoria thiĩ ngĩaraganagia irĩma mbere yaku. Ngĩtuangaga ihingo iria ciakĩtwo na kĩgera. Thome. Ĩni. Atĩ ngũgũtongoria thiĩ ngĩaraganagia irĩma mbere yaku. Ndegũthiĩ thutha waku. Aca. Tondũ Ngai nĩoĩ irĩma citirĩ thutha. Aca. Irĩma cirĩ mbere. Na nĩoĩ ndũrĩ na hinya wa gũthiĩ mbere ũkĩeheragia irĩma. We kĩrĩa gwĩka tondũ nĩ akũnyitĩte na guoko gwake. Agũthiĩ agĩkwaraganagĩria irĩma icio ciothe. Atĩ ngũgũtongoria thiĩ mbere yaku. Bwana asifiwe. Andũ no marigwo no ũcio umaga thutha. Andũ no marigwo kũrĩa ũthiaga. No merage niĩ thiaga kũrĩa Ngai wakwa rĩ. Tondũ Ngai wakwa nĩ njũĩ mbere yakwa. Kũhotana kwa Daudi kwarĩ kũmwe. Atanathiĩ mbara-inĩ nĩ oragia Ngai atĩrĩrĩ, ndathiĩ rĩ
nĩ ngũhotana nĩ ngũhotana nĩ ũragia atĩa Ngai nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe na niĩ tondũ nĩ amenyaga niĩ ndathiĩ ndĩ wiki no ngũhotwo but whenever ndathiĩ na Ngai niĩ no nginya ndĩhotana. Hallelujah. Ona Musa nĩ erire Ngai atĩ ithuĩ Mwathani tũtikuma haha gũthiĩ na ithuĩ tũtirathiĩ ona ithuĩ tũtirathiĩ ũthiĩte wĩ wika nĩkĩo ũrahotwo. Akĩrĩ guo Musa nĩ amenyire maumagara mathiĩ meika gũtirĩ ũndũ mangĩteithia. Ti guoko kwa Ngai wĩhokete nĩkĩo ũrahotwo. No andũ arĩa othe mehoka Ngai tondũ guoko kwa Ngai gũkoragwo igũrũ rĩao gũtirĩ hĩndĩ mangĩhotwo. Nĩguo nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũragũthĩnia. Wĩhoke Ngai ũrĩa ũthiaga mbere yaku na akora irĩma athiaga agĩciaraganagia agathiĩ agĩcihurunjaga agĩcihenjaga na toguo wika nĩ ũraigua ũrĩa arauga atĩ ngũthiĩ ngĩtuangaga ihingo tondũ kũmwe tũirĩma tũkoraga mũtũrĩre ũyũ ũyũire ihingo na ihingo imwe ciakĩtwo nĩ mabundi mamenyete kũgũra cuma. Ĩni wothe no ũraigua cuma ĩyo ũreretwo nĩ kĩgera na to cuma tu nĩ andũ moĩ kũgũra cuma iria cia goro. Ĩni iria nditũ cuma iria ona wakora onawe ũkuaga ngoro ũkamenya nĩwona haha nĩ ingĩahota no akorwo ngĩti nĩ ĩno gũkũ gũtingĩingĩrĩka. Bwana asifiwe. Rĩu kiugo kĩa Ngai nĩ ũũ Mwathani mbere yaku ndũrĩ wiki nĩ akũnyitĩte na guoko ndũrĩ wiki akora irĩma akaragania akora ihingo agatuanga. Ũrehoka mũndũ nĩkĩ na ndangĩgũtuangĩra kĩhingo. Hallelujah. Kwanja rĩu agĩthũngũrĩra rauga I will go before you and make the crooked places straight. Ta imagine no menye ndarathiĩ thutha arathiĩ mbere yaku tondũ nĩkuo ũrorete tondũ we kũu nĩkuo ũrorete na kũrĩa ũrathiĩ we nĩyo nĩguo. Very true. Kĩrĩa gĩtũmaga Ngai etwo Alpha na Omega ndakwĩrire nĩ gĩkĩ amenyaga gũkũ gwĩtagwo Alpha rĩ gũkũ nĩkuo kĩambĩrĩria gũkũ nĩkuo okaga agagũtiga agateng'era agathiĩ Omega. Hĩndĩ ĩrĩa agũtiga haha andũ nĩmonaga ta ũteciragia no matimenyaga nĩkũ Ngai arĩ. Haha nĩho andũ moragia kaĩ Ngai wake athire kũ no matimenyaga Ngai arĩ kũrĩa gwĩtagwo Omega agĩthondeka kũrĩa tũgathiĩ. Agĩkũharĩrĩria ũhotani the final result. Ngai nĩ akoragwo acio hĩndĩ ĩrĩa acoka nĩho iguaga andũ mambĩrĩria kuga na ndĩronete gĩgĩthira na kaĩ mũndũ ũyũ karacokire arathiĩ atĩa ningĩ nĩ kĩariũka tokorwo ndaiguire kĩrateithirio nĩ mũndũ wao andũ magagĩcirĩria tondũ wĩhokeku wa Ngai witũ Karitĩi witũ nĩ mũnene mũno. Kũrĩa kwĩna irĩma athiaga akĩaraganagia kũrĩa kwĩna ihingo athiaga agĩtuangaga. Na nĩ marũcinĩ rũmũthĩ tondũ no gũkorwo kwĩna mũndũ ũratũthikĩrĩria mbere yake rũcinĩ kwĩna kĩrĩma arĩ mũndũ ũrono irĩma arĩ mũndũ ũrono ihingo nĩ wamenya kĩrĩma kĩ mbere yaku ndũngĩhota kuona na kũu mbere ndũngĩhota koguo ũraikara ta wĩ nduma-inĩ ningĩ tondũ magũrũ matiuma na hinya wa kwambata rĩ Mwathani akamenya ũyũ ndamũigĩra kĩrĩma gĩkĩambate nĩ akũrwo nĩ hinya mandetobora nĩ atĩ ũngĩ Mwathani angĩka tondũ guoko gwake nĩ akũnyitĩte nakuo nĩguo ma wĩra wa Ngai witũ manama nĩ gũthiĩ akĩaraganagia irĩma agĩtuangaga ihingo. Ndũthome ndungata nĩ ũrarera kamũiria ngũthoma tũgũthiĩ na mbere haha nyambe menyithie mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ canjamũka ĩgũkorwo ĩgĩkĩkĩra kũrĩa mwena wa Thĩka Ugire wega ta wega thigũkũ nĩ nginyu rĩu ndirakũhurũkithia ndakũhurũkia hana ũrenda tũthiĩ kũ enda tũthiĩ mwena wa Thĩka pasi nĩkuo tũgacanjamũkĩra harĩa Thĩka Mama Ngina Gardens tũcanjamũkĩra handũ harĩkũ aikaria Thĩka ũkai mũikari wa Thĩka ndeti itũ nĩ gatano gaka kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ ũkũcemania na mũthoni wa Keruba na Kizangla mwenyewe
gatano gaka imwe kwemwe kuma Mama Ngina Gardens Thika Town. Twakuigua gatonye na nĩ ngũriganirwo twĩna Sammy K mũthenya wa Friday Thika Pasi. Ikiona igerio iritu toiga ngoro inde yakwa urio kwenda iraone ngigea nduma ndomeria ngoro inde ikangaiwa uonokio urio kwenda ithindika ndi onyiki itekuonana na ratakwa ngai wakwa ikawakwa urio kwenda ngijita tutigane na kiria nyendete muno kiukia nĩ gĩaku Ngai ũrĩa kwenda ndani wakwa garũra o ta ũrĩa kwagĩrĩire majiga no tuĩke Ngai ũrĩa kwenda ngoro yakwa ĩna ruo ona mwĩrĩ wakwa wothe no Ngai ndangĩnjiguithia ruo ũrĩa kwenda ona ingĩkua mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩngona gĩkeno igũrũ nĩngainaga nyĩmbo igũrũ ũrĩa kwenda Ngai wakwa baba wakwa ingĩona igerio iritũ ndaiga ngoro-inĩ yakwa ũrĩa kwenda iraone ngĩgĩa nduma ndomĩrĩria ngoro-inĩ ĩkangaiwa ũhonokio ũrĩa kwenda thĩnĩka ndĩ onyiki itekuonana na takwa Ngai wakwa ĩkawakwa ũrĩa kwenda ngĩnjĩta tũtigane na kĩrĩa nyendete mũno kĩiyũkie nĩ gĩaku Ngai ũrĩa kwenda ndani wakwa garũra o ta ũrĩa kwagĩrĩire majiga no tuĩke Ngai ũrĩa kwenda ngoro yakwa ĩna ruo ona mwĩrĩ wakwa wothe no Ngai ndangĩnjiguithia ruo ũrĩa kwenda ona ingĩkua mwĩrĩ ũyũ nĩngona gĩkeno igũrũ nĩngainaga nyĩmbo igũrũ ũrĩa kwenda Ngai wakwa baba wakwa ingĩona igerio iritũ ndaiga ngoro-inĩ yakwa ũrĩa kwenda iraone ngĩgĩa nduma ndomĩrĩria ngoro-inĩ ĩkangaiwa ũhonokio ũrĩa kwenda thĩnĩka ndĩ onyiki itekuonana na ratakwa Ngai wakwa ĩkawakwa ũrĩa kwenda ngĩnjĩta tũtigane na kĩrĩa nyendete mũno kĩiyũkie nĩ gĩaku Ngai ũrĩa kwenda ndani wakwa garũra o ta ũrĩa kwagĩrĩire majiga no tuĩke Ngai ũrĩa kwenda ngoro yakwa ĩna ruo ona mwĩrĩ wakwa wothe no Ngai ndangĩnjiguithia ruo ũrĩa kwenda ona ingĩkua mwĩrĩ ũyũ nĩngona gĩkeno igũrũ nĩngainaga nyĩmbo igũrũ ũrĩa kwenda ngĩnjĩta tũtigane na kĩrĩa nyendete mũno kĩiyũkie nĩ gĩaku Ngai ũrĩa kwenda kabisa rwimbo rwega muno hau rwa mundu gwitwo Sammy Nene ya ndungata ya Ngai na nĩ muthuri tuhete gĩtĩo muno muthenya ũmwe tũrĩkũhoya nĩgetha ũke nake gũkũ atwarahũrĩre ndio kana akahota kuma kĩmende kĩroko ya kararĩra gwakwa ndio ndwari ya kararĩra gwakwa wewe gwaku no ararerwo nĩ kwa ndungata gwakwa nĩ akũigua kũiga tagara kwa mshirika Ora gwetwo Judy Ndong'o I'm blessed this morning by the word of God. Hallelujah. No agete nĩ mũndũ wĩtagwo Nancy wa Jema. Okay. A great friend of mine. Okay. Na ndĩrona andũ aingĩ mũno ana ngure. Mũno. Nĩ andũ aingĩ mũno handa sa Esther na mũrata wakwa wĩtagwo Sammy akoragwo kũrĩa US. Okay. Andũ aingĩ mũno Ngai witũ ro marathima na nĩ marathimwo nĩ kiugo kĩa Ngai tũrathoma nĩ ibuku rĩa Isaiah 45. Sherede witũ wa kũrĩa Riyadh, Saudi Arabia. Tagwo mwale wa Kihiti. Nĩwe Sherede
Wakihiti. Mwaro wa Kihiti. Oh. Arakiuga my condolences to the family of Bishop Migwe. Thank you so much. Anu wambu yakauga amen. That is powerful sermon. Na resho wawero wakauga amen. My trust is in you, O God. Hallelujah. Na ndumiriri yaku no ndirathi na mbere gukimea mukira guku gwa kameme kau ka muingi. Sami Karanja rauga Karago nisalimie nikiwa diaspora. Ndio tutiake mugeithia Sami. Twakugeithia Sami. Sami Karanja githĩ ndũgeithĩkĩte rĩu biũ. Ta rĩu na mũndũ wĩtagwo Triple M Njoki ndũĩ akoragwo Uganda. Ndona no diaspora. No diaspora? Ni. Bata no akĩrire mĩhaka. Na Jacinta Warutele. Njoroge Kaimenyi rĩ. Yes. Kamugeithia ũcio ti mechanic. Yeah. Kabisa. Na mũndũ gwĩtwo Musila Zipi arauga God is faithful to his people. Powerful message kuma kũrĩa ndagũrĩti mwena wa Manyata Mũtũni. Gũtirĩ ũndũ Ngai atwĩrĩire atakahingia. Wega wa Ngai nĩ atĩ nĩ mwĩhokeku ona hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twatiga gũtuĩka ehokeku. Andũ tiega. Andũ tiega. Na andũ tiehokeku. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ma nĩguo. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩrũga ithaa rĩrĩ nĩgetha tũingĩre ithaa rĩa thaa 11 nĩ tondũ rĩu nĩ ciahanda wega thaa 11. Redio yakwa niendahingũrĩra kameme naigua nginya neiba agĩtheka nyũmba nake ahingũrĩire kameme ndathiĩ na mũng'etho ndakora andũ akenu kumbe othe maraigua kameme hau mũkinyĩire andũ a nyũmba itũ mũtiga gĩthiore mĩtambo ndaingĩra ngari-inĩ kameme andũ me mũgũnda kameme na mũhurũkĩte kameme maũndũ mothe no kameme akĩreguo nĩguo gakũkũ kaure karakoga wega ndakwĩra no gakogaga o gũkũ gwa kameme mũtambo gũtirĩ ũngĩ na ũyũ noguo mũtambo na ceceni ĩrĩa ĩtĩkĩrĩte atĩ o rũcinĩ kuma Jumatatũ nginya Juma tũgacemanagia haha nĩgetha tũkagatha Ngai. Imagine ũcio mũthenya wagĩraga atĩ. This is awesome. Na ngatho mũno kwĩ CEO witũ Bwana Ken Ngaroia nĩ gwĩtĩkĩra na kũnengera Ngai ithenya rĩake. Tondũ mathaa maya merĩ Ngai wega. Yes. Hinya ũrĩa ũtindagia gũkũ nĩguo wambagĩrĩria haha. Wambagĩrĩria kĩhumo nĩ haha rũcinĩ nĩgetha ona arĩa angĩ maroka na arĩa angĩ marĩrigia magakorwo makĩ-enjoy breakthrough na favor ya Ngai. Very true. Na o mũndũ na gakĩrũgama ithenya-inĩ rĩake. Na nĩ wega mũndũ gwacirwo GP ugire atĩ kenagĩrĩra kĩrathimo kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ nawe we ndũngĩtuĩka niĩ na niĩ ndingĩtuĩka Mr. Wonderful. Thaa icio na ingĩenda kwĩhũrithania kwĩyũrithagia atĩ ndĩrenda kũhana Wonderful. Andũ aya makwendete ũguo Facebook ona ndũmoĩ ona ndũrĩ wacemania nao kamahoe kura. Very true. No nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kũnyitwo guoko nĩ Jehova. Rĩu hau nĩho wĩiguaga Ngai arakũhingũrĩra mĩrango. Imagine ti kũhingũra nĩ gũtuanga mũndũ wa gũtuanga nĩ gũthũkia. By the way guo mũrango ũcio ndũrĩ handũ ũgakorwo ũkĩrũgama rĩngĩ. Na tũrĩ marĩ Tulima nĩ kwaragania araragania nginya arĩa magoka thutha waku matigakora kĩrĩma kĩu tondũ nĩ kĩaraganirio tene. Yes. Ngai rĩ angĩkũnyita guoko rĩ nginya ciana ciaku gũtirĩ mwana waku ũkagerera kĩrĩma-inĩ. Ma nĩguo magakora we nĩ watuangire kĩndũ gĩetagwo rĩrĩ gĩtira kĩu gĩothe. Rĩu ta imagine atĩrĩrĩ we nĩ wakora kĩrĩma Ngai agũthengeria na tondũ njĩra ĩno ti ya mũthiũrũrũko rĩ Ngai ndangĩtĩkĩra ciana ciaku igakora kĩrĩma kĩu. Gũtirĩ magakora ithe rĩ nĩ aiguithanĩtie na Ngai tondũ erire Ibrahimu atĩ niĩ nĩ ngũkũrathima na rũciaro rwa nda yaku nĩkĩ nĩ rũrathime. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe mundu nĩ arigagwo atĩrĩrĩ hihi no gũkorwo hihi a maithe maitũ kũrĩ ũndũ matekire hihi nĩkĩo hihi maũndũ mamwe ũragerera no nĩrenda gũkũmenyithia atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na kwambĩrĩria kũngĩ we no wage gũtara aciari aku kana baba wanyu no akorwo ndarũire na kĩrĩma kĩu no menyereke ngwĩre kwĩna thũ imwe cigaga kũrũo nacio nĩ aciari ta rĩu Heka ndetagwo Agagi arĩ mũthamaki wa Amaleki na Saũlũ githĩ tiwe werirwo athiĩ orage akinya kũu rĩ agĩtigia Agagi nĩ ũndũ wa gũkĩona Agagi no mũthamaki Agagi nĩ mũhoreri Agagi na mũtumia wake nĩ mũhoreri ni gũtindanĩra nake ona ndoka gũkũ nĩ maranyitire ũgeni na akĩmũ save ndenda
ndĩrenda gũkuonia mahĩtia marĩa mũndũ ekaga rĩmwe kana wega ũgacoka ũkinyĩrĩre njiarwo ciaku agagire githĩ ndagĩtigwo muoyo nĩ Saũlũ githĩ ndagĩciaranire mũthenya wa mĩthenya thutha wa mĩaka mĩingĩ mũno tũramuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Esther thĩinĩ wa mũndũ wetagwo mũndũ ũrambithia ũrenda kwambithia Mordekai Hamani etagwo Hamani Mwagagi ta imagine Mwagagi ũrĩa watigirio nĩ Saũlũ ruka rũrĩa ambia gũciara nĩ ruka rwa mbara nĩ ruka rwa mbara tondũ Saũlũ nĩ ekire atĩa nĩ ekire mistake agĩtigia Agagi na rĩtwo nĩ Ngai we wakinya kũrĩa onine everything kila kitu atirĩ ũhoro wake kuguo nawe thaa ici kirima kiria ukurwa nakio Ngai akwaraganiria irima ri nginya ciana ciaku citigakora irima icio itigakora tondu nawe ri ndwaraganagirio ni Ngai nayo gathii ukamberia kuoya iciko ucokanire irima icio ati nigetha aria me thutha ri ona inyuĩ ukaigua ndiri na kirima kiu aca Ngai ari gukwaraganiria irima araganagia ni undu waku na ari othe makumite maniguo muthurimo-ini waku na ari makumite thutha very true na hau ugakora ni wanjia gutuika nginya we mwenyewe kirathimo kuri andu ari angi na Isaia 45 twi muhari wa kaigana wa gatatu kana wa kana riu twi muhari ga gatatu karangenia muno ni ngukuhe utonga taigua Ngai amba atuanga aharagania irima atuanga ihingo amenya riu gutire na obstacle kiria kingi angika kiega ni gukuhe utonga tondu riu wi sawa riu thina uria munene ukoretwo ho mundu ugwitwo Karite-ini uyu mwatiganire na Ngai stage 1 stage iria Ngai akwaraganagĩria irima ugikua ngoro ukiambia kuga ndaigua kwiyuraga no kiriganirwo guko kwa Ngai kwa iguru riaku nĩ ma tarora maundu maria weereire Ngai ri nĩ irima akwehagĩrĩria na kwaragania irima nĩ kũrĩ process by the way nigetha ona matinga magĩtũmwo manjie mwena ũrĩa kinya mukia muthenya ũmwe ũguo tondu irima imwe nĩ ikoragwo ciĩtũgĩrĩtie ciĩ nene mũno na by the way Ngai no akorwo atũmanĩte matinga maranjia mwena ũrĩa na ndũramona rĩu we nawe ũkuĩte ngoro gũkũ na ũratinda ũgĩtwandĩkĩra niĩ ndĩrarigwo nĩ Ngai ũrĩkũ ũyũ mũhoyaga kaĩ Ngai ũyũ agoka rĩ Ngai ũyũ kaĩ warĩ wa kipendeleo na nĩ hĩndĩ Ngai aretia matinga ma contractor wĩtagwo Nyoro wa kũrĩa gwitũ moke maharaganie kirima na we no gũthethũka nawe no gũthethũka hĩndĩ ĩrĩa Ngai agwethaga indo iria cituangaga ihingo wega tondu nĩ aramenya he maũndũ atangĩgwĩkĩra atakwaraganĩirie irima na agagũtuagĩra ihingo nĩ Ngai wa process yake rauga atĩrĩrĩ nĩ ndakora irima ndigũkuonia shortcut uragera haha ukugera haha na ni tondu ndirenda onogere ngutiga ni ndakwaraganĩria irima icio ni ndakora ihingo I know nduri na hinya wa gutuanga ihingo we maniguo ngwika atĩ na ndirenda gũkũrathima agagũtuangira tondu ndangĩamba gũgũtonga ndangĩambĩrĩirie gũkũhe ũtonga acoke akũigĩre kĩrĩma mbere rĩu ningĩ mathabu mau matingĩingĩra ĩyo ti process ya Ngai korwo twetĩkĩra gũkirĩrĩria tũmenye Ngai areheria irĩma aratũtuangĩra ihingo nĩgetha atũtongie gũtirĩ mũndũ ũtangĩgakirĩrĩria manĩguo process ya Ngai witũ ĩruo no maciaro mayo me cama nĩma bata nĩ gũkirĩrĩria ta njĩra mũndũ ũgũkuĩte ngoro Ngai akĩmwaraganĩria kĩrĩma ta njĩra mũndũ ũgũkuĩte ngoro Ngai akĩmwehereria ihingo akĩmũtuangĩra kana no amũkĩre mũhari ũcio wa gatatũ ndũthome mũhari wa gatatũ thutha wa ihingo gũtuangwo thutha wa irĩma kũharaganio kamũhari ga gatatũ Ngai mwenye akauga atĩrĩrĩ nĩ ngũkũhe ũtonga ũrĩa ũhithĩtwo kũndũ kũrĩ nduma tondũ nĩ kũrĩ ũtonga mũingĩ mũno na ndũkoragwo ũhithĩtwo ũtheri-inĩ aca nĩ waigua kwanja wĩ nduma-inĩ ũtheri-inĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩwona na nĩkĩo ũcaragio ũtonga tondũ ti muoneki na nĩkĩo Ngai areka ithabu akona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tondũ harĩa ndĩmwerekeirie nĩ handũ hatũgĩru na nĩ handũ hena indo nyingĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩka tiga nyambe ndĩmũthondekere nĩma
ndamwehereria irĩma rĩ Yes. ndĩmũtuagĩre ihingo rĩ nĩ ngũhota kũmũhe ũtonga wega. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nĩ ngũhota kũmũhe ũtonga wega. Akamenya process ya mbere nĩ ndeheria irĩma. Ndeheria irĩma nĩ ndatuanga. Kamimide. No. Nĩ ndatuanga. Rĩu nĩ ndoka process number 3. Nĩ kũmũhe ũtonga. Gũgũtongia rĩu. Rĩu kũu nĩ kũgacĩrithio. Na ti ũtonga ũrĩa ũigĩtwo ũtheri-inĩ. Aca. Ũtheri-inĩ gũtirĩ indo nyingĩ. Aca gũtirĩ indo. Tondũ indo iria ciothe cirĩ ũtheri-inĩ nĩ common. nĩ cionetwo nĩ andũ. Nĩ cia kawaida. Na iria cihithĩtwo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũcionete. Ma nĩguo. Ũrabatara Ngai akũhingũre maitho ma kĩroho. Wone nĩkĩ gĩkĩ aigĩte nduma-inĩ. Hallelujah. Maitho maku magĩe na ũtheri. Wa kũrora nduma-inĩ makona opportunity. Oh yes. Ĩrĩa andũ arĩa angĩ matarona. Tondũ nĩ hithe. Kũrĩ mũndũ watambũrire mask nĩ cirĩ mbeca. Ciarĩ nduma-inĩ. No ũmũthĩ nĩ gĩtonga kĩnene mũno. Very true. Nĩ ũranyita? Tondũ ũyũ nĩ mũndũ ũmenyirie atĩrĩrĩ, haha rĩ nĩ Ngai ũraraganirie irĩma. Aratuanga ihingo. Ngai erekeire kũndongia. Rĩu nduma-inĩ ĩno. Nduma-inĩ ĩno. Kwĩna opportunity. Angĩkorwo ngoro-inĩ yaku nĩ ũraiguithĩka nĩ ũkoretwo ũgĩcemania na irĩma. Oh yes. No ũkona hau Ngai nĩ akũrũgia. Ma nĩguo. Ũgakorwo ũgĩcemania na ihingo. Ũkona Ngai nĩ agũtuangĩra. Ngwenda gũkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai erekeire gũgũtongia. Tondũ nĩ ngakũhe ũtonga tũthome. Hallelujah. Nĩ ngakũhe ũtonga ũrĩa ũhithĩtwo kũndũ kũrĩ nduma ona ũrĩa ũrĩ kũndũ kũrĩa kũhithe mũno. Taigua kũndũ kũrĩ nduma ona ũrĩa ũrĩ kũndũ kũhithe mũno. Yes. Tondũ indo nyingĩ wonaga na andũ Ngai nowe ũĩ harĩa irĩ. Nĩguo. Ngai nowe ũĩ harĩa akũigĩire. No nginya wĩtĩkĩre gweterera process yake. Tondũ process yake ndĩthiaga oro ũguo. Aca. Ti kiundutho. Wĩrĩga kũnjĩra na ngũtũra njokagĩra ndĩ haha. Atĩ gĩtĩ gĩkĩ ũikarĩire wake wa applyĩte 11 years ago. 11 years ago. Ngai akĩona ca ndamũnengera ũyũ karĩma ndĩmũigĩre gaka getagwo Karĩma Hills gakũrĩa gwitũ Nyĩrĩ Ũthaya na harĩ kangĩ getagwo Mũrĩo wa Nda. Ngai akĩona ũyũ ndangĩhota kwambata nĩ atĩa ingĩka. Ngũmwaraganĩria karĩma gaka. Oh yes. Na tondũ nĩ njũĩ ona ndarĩkia kwaragania karĩma no agakora ihingo. Reke nyambe ndĩmũtuangĩre. For 11 years. Ngai ararutire wĩra mũnene mũno wa gũkwaraganĩria irĩma na gũgũtuangĩra ihingo. Nĩguo. Very true. Rĩu nĩ ũkinyĩte stage ya gatatũ tondũ nĩ ũkirĩrĩirie stage ya gũtonga. Ũtonga ũrĩa ũhithĩtwo. Na to ũtonga tu. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũhitha kĩbaũ. Gũtirĩ. Nĩ ũtonga mũnene. Yes. Ũrĩa ũhithĩtwo nduma-inĩ. Actually nĩ opportunity Ngai akũheaga nduma-inĩ ĩyo. Na ũtonga ti indo. Kũrĩ maũndũ maingĩ makĩrĩte mbeca. Nĩma. Tondũ Ngai arĩkia gũkwaraganĩria irĩma na gũgũtuagĩra ihingo nĩ akũheaga ũtonga wa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ akũheaga ũtonga wa thayũ. Oh yes. Nĩ akũheaga ũtonga wa thayũ wa ngoro. Na gĩkeno. Gĩkeno gĩtarathira. Gĩtagũragwo na mbia. Gĩkeno gĩtangĩgũrwo na mbeca. Yes. Ũcio nĩguo wĩhokeku wa Ngai witũ. Tondũ nĩ amenyaga ingĩmũhe gĩkeno gĩkĩ gĩothe na ngorwo hena irĩma ciĩ mbere yake mũndũ ũyũ ndangĩtoria. Nĩ andũ aigana rũcinĩ rwa ũmũthĩ magũkirĩrĩria process. Yes. Tondũ Ngai arĩ na hinya wa kũmba thĩ na igũrũ na mũthenya ũmwe. No nĩ tondũ wa process akiuga nĩ ngũhũthĩra thikũ 6. Na ya gatandatũ ona arĩkĩtirie ahurũkire. Akĩhurũka ya mũgwanja. Tondũ nĩ amenyaga ũrĩa areka. Nĩ ũkoretwo magĩkũnyũrũria makarigwo werekeire kũ. Reke ngwarĩrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwĩre nĩ harĩa matoĩ. Yes. Matiũĩ. Matiramenya irĩma iria ũracemanĩtie nacio mbere. Matiũĩ. Mwathani araragania. Hallelujah. Matiramenya ngĩti iria ũracemanĩtie nacio ihingo. Ciaigĩra.
mwathani aracituanga Ĩma nĩguo. nikio ukinyite stage number 3 stage ya ngai gugutheremia Gũtongio nĩ Ngai. rucini rwa umuthi gikeno no tongo cio wina guo wa thayo Ĩ nĩguo. ni wira munene ngai akurutĩire Nĩ ma. Very true. ndugetikire gucokio irima-ini hindi Ndũgetĩkĩre. ndugetikire gucokio ihingo-ini hindi wona mundu uragutunya thayo mwirage Ĩ. ni wira munene nduteirwo Ma. tutanakinya thayo-ini Ĩ. ni kwari na irima na ni kwari na ihingo Ĩma nĩguo. ngai agicituanga agicoka akiaragania Oh yes. akinginya utonga-ini wa thayo Nĩ karũgendo tũthiĩte na Ngai. angikorwo nä raigua nä å kinyä te å tonga-inä wa gä keno tiga gwä tä kä ra gä keno gä aku å tunywo nä må ndå Ĩma nĩguo. ririkana wä ra wa må tharaba å rä a jesu akå rutä ire Yes. kå rä a guothe akorete kå rä irä ma mwathani witå nä tondå wa wä hokeku wake agä thiä agä ciaragania Ĩma nĩguo. bwana acibiwe Hallelujah. rå rå nä rå cinä rwa kå menya Ĩ. kå rä a ngai atå rutä te Very true. wä ra å rä a ngai witå atå rutä ire wa må tharaba Ĩma nĩguo. karité å ngä kaigua må ndå enda gå cokia thutha Ĩ. å karirikana kwarä irä ma wacemanä tie nacio Ĩ nĩguo. ngai akä aragania Yes. å gä kora ihingo ciaugaga ndå gaikarä ra gä tä gä kä Ĩ. Cikahingĩrĩria piũ. for 11 years Ona we wacirora ũguo hingo icio rĩ. nokona ciĩho Ũkona ihingo ici nĩ monanie rĩ. wĩhokeku wa ngai rĩ ũgĩtua ngai hingo Ĩma nĩguo. hĩndĩ ĩrĩa ũkaigua ta ũrĩtwo nĩ hinya Ĩ. ũkaririkana Oh yes. Ĩ Kwĩ hĩndĩ. nĩguo. kwarĩ kũritũ Very true. kwĩ hĩndĩ kwarĩ kũritũ He hĩndĩ warĩ na kĩrĩma mbere ya. nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũragũthĩnia we Oh mũthikĩrĩria yes. ndiũĩ kana nĩ ũraririkana hĩndĩ mwathani akũhotanĩire Ĩ. wariganĩrwo nĩkĩ Ndũkariganĩrwo nĩ ũru kũriganĩrwo. ndaririkana irĩma iria ciothe mwathani anakwaraganĩria Ĩma. Hĩndĩ wanakorwo ũtumanĩirwo. ta imagine atĩ thaa icio atĩ ndũraire toro nĩ ũndũ wa ciana na kwĩ hĩndĩ wararaga ũkĩhoya ngai Ĩ. mwathani korwo wanjigua ũhe mwana Ma. na hĩndĩ ĩrĩa mwathani akũhe mwana ũkariganĩrwo Ĩ. rĩu ndũraraga toro ũkĩũragia nĩ ciake ngai akũheire Ĩ ũgĩtangĩkaga. ũgĩtangĩkaga Ĩ. ngwenda gũkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ Hallelujah. nĩ irĩma nyingĩ mũno ngai araganirie nĩgetha akũnengere kĩu wĩ nakĩo Ĩma nĩguo. nĩ ihingo nyingĩ ngai atuangire Ĩ, nĩ ma. nĩgetha akũnengere kĩu wĩ nakĩo Hallelujah. nĩ mehia Kũriganĩrwo. Kwĩna mũndũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ hĩndĩ akinyĩte ngĩti-inĩ. Ageretie kũringaringa ngĩti ĩyo. Nĩ ũrĩ wathiĩ mĩciĩ tuge ũthiĩ ta Runda kana ũthiĩ mĩciĩ ĩno mĩnene ũkore ĩirigĩirwo ĩgekĩrwo thitima igũrũ na ĩgekĩrwo ngĩti ciĩho we atĩ ona gatirĩ kamwanya ũngĩcũthĩrĩria na igũrũ gwĩ thitima na igũrũ gwĩ thitima ndũngĩhota nginya gũcũthĩrĩria thĩinĩ wona nĩkĩ gĩkoragwo kuo wakĩrora ũguo kauga atĩrĩrĩ haha rĩ no ũhingũrĩirwo na tondũ arĩa me thĩinĩ hihi nĩwe mahingĩrĩirie matirenda ũhĩtũke rĩ Ngai nake agagĩũka ngai amenya wariĩ wa rũthingo rwa Jeriko ĩĩ arekire rũmomorwo yes nĩgetha ngai atue kũndũ guothe kĩhingo guothe gũtuĩke ngĩti wegera harĩa ũrenda atĩ gũtirĩ handũ ũtangĩingĩrĩra ũguo nĩguo ngai arutire wĩra Ĩĩ. andũ amwe monaga ona tondũ mũmahũraga ĩma nĩguo nĩ irĩma nyingĩ mũno ngai amaraganĩirie mũno nĩ ihingo nyingĩ mũno ngai amatuangĩire magĩgakinya hau wone nĩ maheirwo tonga wa hitho-inĩ ĩĩ no ũyũ waugire ta rĩu akristiano aingĩ ĩĩ mũndũ atherema maugaga nĩ arahoire ngoma ĩĩ Ĩ? one na makariganĩrwo mũndũ ũyũ wĩra ũrĩa mũritũ arutĩte Yes. na ũrĩa arutĩirwo nĩ ngai hĩndĩ ĩrĩa guoko kwa ngai kwagĩire igũrũ rĩake na nĩguo tũthomire harĩa akĩambĩrĩria guoko kwa ngai agĩkũnyita na guoko gwake kwĩ hinya akũnyita hĩndĩ ĩrĩa amenyire ici nĩ irĩma agĩthiĩ agĩciharagania amenya yes ici nĩ ihingo agĩthiĩ agĩcituanga yes tondũ nĩ amenyaga harĩa akwerekeirie nĩ ha thayũ ihiko nyingĩ ciĩna thayũ ũmũthĩ cigereire irĩma-inĩ nene ĩma nĩguo ihiko nyingĩ ciĩna thayũ ũmũthĩ cikorete ihingo nyingĩ tigana na andũ acio nĩ wĩra marutĩirwo ĩma nĩguo no nyarare ciana ciene ĩĩ nĩ ma no harĩ ũndũ ũtoĩ nĩ ciana ciumĩte irĩma-inĩ yes njaraganie ĩĩ nĩ ciana ciumĩte ihingo-inĩ nduange oh yes o nawe ona mangĩkũnyararĩra ĩĩ ndũgetĩkĩre kũnyarara ma nĩguo tondũ we nĩwe ũĩ nĩ irĩma cigana yes
waraganĩirio nĩ Ngai na nĩ ihingo cigana ũtuangĩirwo ũtuangĩirwo tũthiĩ na mbere nake Ngai nĩ egũkũhe ũtonga ũyũ na ũtonga ũyũ ndũronekana o ũguo wĩ kũndũ nduma-inĩ kũndũ kũrĩa kũhithe mũno ũgĩkĩmenya atĩ niĩ mwathani Ngai ũgĩkĩmenya atĩ niĩ mwathani Ngai wa Isiraeli nĩ niĩ ngwĩtĩte na rĩĩtwa taigua ti mũndũ ũgwĩtĩte aca Ngai ndaragwĩkĩra maũndũ maya tondũ nĩ mũndũ ũgwĩtĩte aca aragwĩkĩra maũndũ maya tondũ nĩwe ũgwĩtĩte andũ matingĩmenya nĩ Ngai ũgwĩtĩte oh yes nĩkĩo makũnyararaga nĩguo nĩ thimũ ya Ngai na tondũ ndĩarĩ conference call yes niwe na Ngai niwe wetirwo yes tiga gũtinda ũkĩjustify kũrĩ andũ aya Ngai aragwĩkĩra maũndũ macio agacoka agakwĩra atĩrĩrĩ maũndũ macio ngũmekaga nĩgetha ona andũ mamenye yes ti kwĩta twĩtire Kenya nĩ andũ milioni nyingĩ mũno milioni iria ithikagĩrĩria Kameme FM nĩ nyingĩ mũno nĩguo korwo nĩ kwĩta Ngai ndangĩtwĩtĩkĩria tũikarĩre gĩtĩ gĩkĩ nĩguo very true no tondũ tũtingĩiganĩra gũkũ ithuothe rĩ agatwĩta kĩrĩa ekire agĩtwĩta ambirie kĩaragania irĩma agĩtua ihingo agĩtũhe ũtonga wa kũũmĩrĩria andũ nĩkĩo tũrathikĩrĩrio oh yes no ũtonga ũyũ nĩ ugire wega mũno ti atĩ no nginya ũkorwo wĩ wa mbia nĩ wona ũguo ũreka nĩ wona ũguo tũreka tũkomĩrĩria mũndũ tũkamwĩra kwĩ Ngai no njage mbeca no nĩ njũĩ no nyũmĩrĩrie mũndũ ndĩmwĩre tiga kũmaka ũcio akĩrĩ ũtonga ũcio nĩ ũtonga mũnene mũno tondũ mũndũ aheanaga kĩrĩa nakĩo nĩguo ma yes ndũigua Petero na Johana magĩthiĩ kũhoya kĩonje gĩũigaire mũromo-inĩ ona gĩtiatindaga gĩkĩmarora rĩciria rĩa kĩonje rĩarĩ rĩrĩ kĩbaũ ira mũtinae mzee mũndete mũno chakura yes chakura saidia ndungata ĩkĩririkana ndirĩ ona kĩ ĩkĩririkanwo na ĩrĩga mbia last month tondũ ona andũ arĩa maraganĩirio irĩma na magatuagĩrwo ihingo nĩ magaga mbeca ndũngĩthima ũtonga wa mũndũ atĩ na mbia na mbeca aca no tonga witũ no twage mbeca ma nĩguo no nĩ tũrĩ na kiugo ona kwarĩ na itonga cigana itũra-inĩ rĩu athikĩrĩria ngwĩre ndungata cia Ngai rĩ tondũ ici nĩwe ciaraganĩirie irĩma rĩ na agacituagĩra ihingo rĩ to nginya acihe ũtonga wa mbeca aca no acihe ũtonga wa wĩtĩkio ĩni very true andũ aya nĩ atongu mũno wĩtĩkio-inĩ yes ararora mũndũ akamwĩra we akĩmũkũrĩra maitho yes no njage hinya mũnene no hote gũgũkũrĩra maitho na kiugo kĩrĩa ngũgweta ngũrĩte maitho mwathani akiume thutha tondũ ndĩ mũtongu ma nĩguo ũcio nĩguo ũtonga wakwa ũcio nĩguo ũtonga wakwa tiga kũnjĩhũrĩra gĩthũri tondũ we wĩna indo ma nĩguo we ũhetwo indo yes ũcio nĩ ũtonga waku na niĩ hetwo ũtonga yes wa wĩtĩkio nĩ ndirikana mũthenya ũmwe nĩ ndathire kũ MC nĩ ndutaga wĩra wa MC na gatagatĩ-inĩ karĩa ndetirwo nga MC nĩ gatagatĩ-inĩ ka itonga cina mbia rĩu twaria ũtonga wa mbeca na nĩ andũ athomu mũno no gacagaca-inĩ ka igongona rĩu rĩ nĩ kwarĩ na speeches gĩtonga kĩna na kĩna na kĩna no marie no gĩtonga kĩmwe gĩgĩũkĩra to kĩarĩ gĩtonga mũno no gũthondeka sentence ĩmwe kwaria mbere ya andũ manĩ aremirwo no niĩ ndĩraria nao mathaa mana koguo hena ũtonga hetwo matarĩ nao kwĩna kĩrĩa mahetwo itarĩ koguo o mũndũ nĩ kũrĩ na ũtonga Ngai ĩkĩrĩte thĩinĩ wake thutha wa kũharaganĩrio irĩma thutha wa gũtuangĩrwo gate icio cia igera ndakwĩra atĩrĩrĩ mwathani arĩkia gũcituanga rĩ akũheaga kĩndũ gĩtagwo gwĩtĩkĩrĩka favor gwĩtĩkĩrĩka gũtũmaga maũndũ marĩa impossible matuĩke possible oh yes rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrabatara ma nĩguo no kwĩra mwathani wa impossibility oh yes adiri nacio adiru nacio ma nĩguo acitue possibility yes tũthome haha
ima na Ngai nĩ agũkũrathima. Ngai agũgĩtuĩka wega ndũreke nyamenyithie mũthikĩrĩria wa Kameme kau ka mũingĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo mũthoni wa Kĩrumba mena Kizangla Pepe Top! Wagwan. Atirere. Ndire wega ta wega. Thigũkũ nĩ nginyu rĩu. Ndirakũhurũkithia. Ndakũhurũkia hana. Ũrenda tũthiĩ kũ? Ndenda tũthiĩ mwena wa Thika Basi. Aya. Ĩni. Nĩkuo tũgacanjamũkĩra. Harĩa Thika Mama Kina Gardens. Kaende. Tũcanjamũkĩra handũ harĩkũ? Hau. Aikari a Thika Ngai. Mũikari wa Thika ndeti itũ nĩ gatano gaka kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ ũkũcemania na mũthoni wa Kĩrumba na Kizangla mwenyewe gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mama Ngina Gardens Thika Town. Twakuigua gatonye na nĩ ngũriganirwo twĩna Sammy K mũthenya wa Friday Thika Basi. kabisa gũkũ nĩgwo Kameme kau ka mũingĩ thaa 11 rĩu cihandĩte na ndagĩka 25 nĩ tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho mũthenya ũyũ wa Friday mweri 3 December 2021 na tũgũkũ na Mr Wonderful tũgĩthoma ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Isaia 45 ndona nĩ andũ aingĩ mũno maratũrũmĩrĩra kũrĩa thĩinĩ wa Facebook nĩkĩo nĩ wega tũgagĩikara tũgĩcokagĩra tũrathoma ha nĩgetha ũgagĩikara ũkĩmenyaga na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũracakaya ikuũ cia andũ erĩ twendete mũno mũno na tũroĩ kwĩna angĩ mahurũkĩte no ũkorwo tũtikĩmoĩ no nĩ kũrĩ na our brother ũgwĩtwo the late DJ Munga ũkoretwo thĩinĩ wa magongona maitũ mũno na akakorwo agĩrũgama na ithuĩ mũno na aini na memerekia ndigũcire kwĩ mũndũ ũtoĩ DJ Munga thĩinĩ wa industry ĩno itũ ya wĩini na nĩ gũcũngĩrĩra thutha wa mũtino mũnene ũrĩa wagĩkĩkire harĩa Gĩthogoro na tondũ tũrorete mambura ma Christmas na kwĩna andũ aingĩ mena mĩhang'o na rĩu ndĩraiguire mũndũ anjĩra rĩu Dithemba ĩno o mũthenya nĩ sherehe no rĩu no kĩhũraga sherehe ndagũthaitha Tagwo party after party. menyerera andũ kwĩna andũ innocent bara marathi mawĩra mao we nawe nĩ umire na kũu ũnyuĩte wathiĩ bara na ngari ĩyo tafadhali nĩ ngũkũhoya na gĩtĩo arĩa othe matereba maitũ na kũrĩa guothe tũrĩ rekei tũgitĩre mĩoyo ya andũ tondũ hena bata Na tũkamũhurũkia Tuesday. Kamũhurũkia Tuesday by the Ũrĩa way gwĩtagwo Kĩrĩma Ngai. Kĩrĩma Ngai nĩ Nyandarũa andũ hetagwo Kasuku. Indaho na Nĩkuo Kasuku tũgakorwo. yes Nĩ mũndũ wa mbere na mũndũ wa kerĩ nĩ ndungata ya Ngai Bishop Godfrey Mĩgwe wa House of Hope. ya ndetwera Kũrĩa Kayole. No mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mũthenya-inĩ rwĩmbo rugaga no marĩũka. by the way No marĩũka gũgũcaria. tũkorwo na tũkĩrũhutio thaa ici ndagĩka citarĩ kũnene rwa mũndũ gwĩtwo Bishop Godfrey Mĩgwe Ndũrũhutie. na tũgakĩruta pole citũ gwĩ family ya Bishop Godfrey Mĩgwe na kanitha wa House of Hope harĩa mwena wa Kayole na aini othe tondũ no mũini na hunjia othe because this is a soldier Na mĩcemanio yake nĩ ĩrambĩrĩria harĩa hetagwo Bruce Spring. okay Mũthenya wa ũmũthĩ okay nĩho ekwambĩrĩria na twĩna memorial nene mũno mũthenya wa Thursday kũrĩa kanitha-inĩ wake Kayole House of Hope. yes Na tũkamũhurũkia mũthenya wa Saturday ya mweri 11 kũrĩa gwĩtagwo Mathioya handũ hetagwo Kamune. nĩguo Kamune Kamacharia nĩkuo kwao. etagwo the late Pastor Godfrey Mĩgwe Maugire we ndũrĩ bata na ndũrĩ na umithio magĩkũme nũguo tũ nĩ ũndũ wa kwaga kĩndũ magĩcoka magĩkũingata marĩ na matharao inde nĩ ikinyu moke magũcarie nĩgetha mateithie no marĩũka gũgũcaria arĩa makũmenire no marĩũka gũgũcaria acio makũingatire no marĩũka gũgũcaria arĩa makũmenire no marĩũka gũgũcaria acio makũingatire wamenirwo nĩ ũndũ wa thĩna ũkĩrwo ndũciragia angĩ magĩkũmena nĩ mũrimũ ũrĩa wakũhinyĩrĩirie Ngai akuonia mĩguwe tha tondũ nĩ ũkũgĩa riri thĩna ũingatwo mariugaga ũyũ nĩ wa mbarĩ citũ no marĩũka gũgũcaria arĩa makũmenire no marĩũka gũgũcaria acio makũingatire no marĩũka gũgũcaria
aria makumenire no mari ukagoca acio makuiganire Meno ni andua oni tondu akiroto iroto cia inga mateithirie makimaka muno makimucaria makiina mamari mbere yake uguo niguo Ngai ekagira aria mamwendete nomari ukagucaria aria makumenire nomari ukagucaria acio makwikacire nomari ukagucaria aria makumenire nomari ukagucaria acio makwikatire Ngai nginya kiakoma aria makwingatire ngwire mahinda inini mari ukamenyitie maige metanagio nawe rumenetwo hatari gitumi Ngai nĩ kũrĩa tondũ ũhũthagĩra yundu acio noreirie njũgĩ no mari ukagucaria acio makũremire no mari ukagucaria acio makwingatire no mari ukagucaria acio makũremire no mari ukagucaria eka ndayetagwo Jefitha Bible yuga mamu wao wale atumia okay Bible yamwita mumara kahaba na Gikuyu na iguikaga tari kiria muno no ni kahaba mamake alikuwa kahaba riu no akimenya mamu agicoka akihika na akigia ciana ingi nayo jana akigia hinya ona kiria giakire ri brother cia jana eno eretwo Jefitha ri brother ciake riu ni step brothers makimuingata ithe akua akimona we thie ndungega kindu guku awe kwa Johana ndiu iki maundu ta macio makimuingata Biblia yuga agithii na kugu gakinyitana na andu angi mahinyiriirio take no mathi matiiguireire tha mathire magithondeka kamjesh magitrain mataiguondo magitrain makiuga itungikurwo handu atuikare uguo tutuike kajeshi keho kangikombũragwo riu aria guria kwao gutie kigeire thina na gukigia bara no athire gwethwo o Jefitha uria waingatirwo uria wamenirwo ne wathire kwirwo uko tuteithie na kamjeshi yaku tiga kumakaha makuingatire tondu irima ni monire wena hena irima nyingi muno mbere yaku exactly makiriganirwo guoko kwa Ngai gukunyitite maniguo gukwaraganiria ciothe no nginya ciriaragana magikora mbere yaku kwina ihingo nyingi yes makiriganirwo ati mbere yaku kwina ihingo guoko kwa Ngai kuri iguru riaku na ne gucituanga maniguo riu ri ni utuangeirwo ihingo ni waraganirio riu ni hindi riu maroka gugwetha riu ni hindi maragwetha riri verse 3 ni thutha wa Ngai gukuyo tonga tondu matingigwetha hindi ria gwi kumu acha mokaga hindi ria matingigwetha gwi kumu mwathani akuririka in fact matingigwetha ukiharaganirio irima aca maugaga riu ni gutoba kai rukungu thina mundu uyu ni kuhota riu ureigirira maundu maya no kuhota we tondu ni mararora makona kwina gate na no wageithio no wapa wa banana wapa mutumia murata wakwa muno mugeithie muno kabisa na mutumia muiritu wetagwo Sarafina Kenya Njui na agethua koine wa Kamacharia na Lydia wa Maathai aria okuo wega mwarimu kule Muiga na murata wakwa wetagwo riri mheshimiwa wa Ngari wa Kigo yes my sister na Mwangi ka Flora kuria Mombatha na Jose Kim Mukurino okay na mwarimu Kimiti wa Muriu ri ucio no wagwitwo by the way ucio mwarimu Kimiti wa Muriu no wagwitwo kiria-ini okay no riu ni umire arathom by the way arathomithia thukuru ria wi haitu witagwo Kakio-ini primary school haria riu ni ndathomeire okay no mwathani nake mutwara kuria gwitagwo Bushana primary school Gatundo North yes Dr. Kamau Aranet ndagikugeithia muno ndageitheka Lanet mameno ku murata wako witagwo Alice Chau ona akirauga ni arathimo muno ni kiugo kiu kabisa na murata wako witagwo Jeff autagora na kambuni etagwo Lesedi Homes yes ajira ngugeithie muno ngageithika muno na muthuri ungi murata wako na takoretwo akigwa mwiri wega witagwo Honorable Njoroge Duo okay ndoingi mamwita Duo Mungwana ajira ngugeithie muno kabisa
na narathikiriria kiugo kia Ngai na Ngai mũrathime nyuothe mũrandĩka na gũtũthikĩrĩria na gũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ mũndũ ta Mũnyĩrĩ wa Waya andũ ta wa Gaconi onake mũtambo-inĩ ngina Gacanja Lucy akoragwo Membly na muthuri wa gĩtĩo mũno hete gĩtĩo mũno wĩtagwo Njũgũna wa Cascade kũrĩa Thika nĩ madam mũrata wakwa wĩtagwo Liz Gushu nĩ gacista gakwa kena igongona inene mũno Sunday tata Liz kairĩtu kega tata Liz na igongona Sunday harĩa Kasarani kũrĩa Kasarani na no nginya tũthiĩ tũmũnyitĩrĩre harĩa hakuhĩ puru-inĩ rĩ nĩho tent ĩgakorwo no tent ĩkaigwo na rĩu nĩ wakĩona na ini aingĩ mũno mokĩte na gũtirĩ na marĩhi by the way kũingĩra kũrĩa na andũ moke tu magoce Ngai moke mere mwathani nĩ wega na tũraugire ihinda rĩa gũcelebrate mũndũ nĩ hĩndĩ ĩno nĩ rĩrĩa muoyo atirĩ bata ũgateng'era ũgĩthiĩ memorial kana mathiko make nĩ kana gũtinda ũkĩnjĩra rest in peace akorwo hena kĩndũ umuhe-rĩ by the way handũ ha weterere atĩ hurũke nĩgetha ona ũnjĩkĩre Facebook ndũe poster ya Liz Gushu wĩkĩre Facebook by the way nĩ ũmwĩtanĩra igongona arabu no korwo nĩ wĩciragia nĩ wakĩmũhe ngiri-rĩ ũkĩmũnengere matano ũthaicie muoyo icio ingĩ-rĩ matano nĩ ũkaneana akinyĩrwo nĩ ihinda rĩu nĩ koguo Liz Gushu tata witũ we gonna support you so much nĩ mũrata witũ mũno na mũrata wa tabarĩra ĩno na koguo mũthenya wa Sunday tũgagĩthiĩ gũkĩmũnyitĩrĩra tũragũthombaga ibuku rĩa Isaia 45 Isaiah 45 na kiugo gĩkĩ kĩna na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo gĩkĩerwo o mũthenya hallelujah na karanja wa mĩciĩ nĩ ndogo arauga nĩ ararathimwo mũno nĩ kiugo kĩa Ngai tũkakena mũno nĩ tũthiĩ na mbere kabisa tũkinyire ithatũ hakuheo ũtonga nĩho ngangirire mũno na hakĩenda-rĩ twarĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe Ngai areka nĩgetha umenye atĩ nĩwe ũgwĩtĩte nĩ tondũ ti mũndũ ũgwĩtĩte andũ arĩa metĩtwo nĩ andũ gũtirĩ kĩrĩma mangĩharaganĩrio andũ arĩa metĩtwo nĩ andũ gũtirĩ ihingo mangĩtuangĩrwo in fact nĩ ingĩ mangĩongererwo andũ arĩa metĩtwo nĩ andũ nĩ thĩna maheagwo no andũ arĩa metĩtwo nĩ Ngai nĩ ũtonga maheaga very true ĩni wona wĩna ũtonga wa thayũ nĩ tondũ nĩ Ngai wagwĩtire ĩni that is it kathiĩ na mbere na kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ ona gũtuĩka ndũnjũĩ tondũ andũ aingĩ ona marutĩirwo wĩra mũnene ũguo matiũĩ nũ wamarutĩire wĩra ndiũĩ kana nĩ wanjigua ona andũ aingĩ marutĩirwo wĩra mũnene ũguo matiũĩ nũ wamarutĩire wĩra ndona mũndũ ũratwandĩkĩra message haha atĩrĩrĩ atĩ ndĩraigua gũkua ngoro ndĩraigua nginyĩte mũthia atĩ tondũ mwana wakwa aikarĩte wiki igĩrĩ mũciĩ mũndũ ũcio ndoĩ nũ wamwĩtire mandoĩ na no njuge ndĩ na ũmĩrĩru ũguo na kiugo kĩa Ngai tondũ ũhoro ũyũ twathoma ũrauga atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe Ngai ekĩte-rĩ ona amekĩte andũ amwe matimũĩ ma nĩguo wakua ngoro nĩkĩ na Ngai ndangĩkũhe mwana acoke kwagĩre ũteithio wa mwana ũcio nĩ harĩ ũtamũĩ ma nĩguo no gũkorwo nĩ kĩrĩma kĩ mbere yake hihi nĩ kĩrĩma ĩtĩkĩra process tondũ wehererio irĩma-rĩ thutha wa irĩma nĩ ũgũkora ihingo nĩ ũgũthianga no wakirĩrĩria irĩma na ihingo gĩa gatatũ nĩ ũtonga definitely no we ũrenda twambĩrĩrie na ũtonga ũtonga ũcoke ũtonga ũcio ũkora irĩma rĩu-rĩ gũtingĩhotekeka no ũkora ihingo nĩkĩ ũkoraga mũndũ nĩ athiũrũrũkire na ambia kwĩnyarara na ambia kwĩyũria nĩ mũtũrĩre ũrĩkũ ũyũ njikaraga tondũ indo iria acemanirie nacio acemanirie na indo nditũ tondũ nĩ araigire gweterera process nĩma andũ acio nĩ ũraiguire Pastor Ben akiuga mautũra maugaga nĩ arume ti kũrumwo kĩrumi nĩ kĩrĩma kubali process na kĩrĩma gĩkĩ gĩcemanagia na andũ othe metĩtwo nĩ Ngai ĩtĩkĩra process atĩ Ngai arĩkia kweheria irĩma nĩ amenyaga nĩ kũrĩ ihingo na atigaga nĩ acieheria ũngĩaga gweterera irĩma na ihingo cieherio wende gũteng'era ũtonga-inĩ ũtonga ũtehereirio irĩma na ihingo no ũgacemania nacio ima nĩguo ningĩ kũringana na mathabu ma Ngai hatirĩ andũ ũtonga ũroka mbere ya irĩma Ngai nĩ aramenya atĩrĩrĩ harĩ ũrĩa niĩ harĩ njĩra ĩrĩa ndĩrenda gũkũgereria nĩguo nawe tĩkĩra tondũ ũyũ nĩyo njĩra ĩrĩa ya ma ndũthome hau karite ibi kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ ona gũtuĩka ona ngwĩtĩte na rĩtwa ndũnjũĩ ngwĩtĩte na rĩtwa na ngakũheithia ngumo
ta imagine tari munata wako witagwo Monica K yes music akoragwo kuri UK Ngai witũ amwĩtĩte na rĩtwa na akamuheithia ngumo nikio twe Kenya tũramũgeithia maniguo ne kundu mairo nyingi muno tondu Ngai ni amuheithĩtie ngumo atanakinya kou yes hari irĩma ciarĩ mbere yake Ngai akĩmwehereria hari hingo ciarĩ mbere yake Ngai akĩmũtuangira wariganĩrwo nĩkĩ wambia korwo nĩ hinya ta mundu ũtehereirio irĩma wanjie gukua ngoro na kũgĩa na nganja na Ngai wambia gũtangatha ũrĩa ũraigua ũrĩtwo nĩ hinya ta mundu ũtehereirio irĩma kotoe Ngai kotoe no ũtongoretie kotaramenya no kunyitĩte na guoko na arĩa we tongoreirie matihotagwo hallelujah kaba Ngai hatirĩ bata yes wa mundu kũrwo nĩ hinya ndugakue ngoro akĩmenyaga Ngai ũrĩa ũmwĩtĩte ũrĩa Ngai amũrutĩte nama na Ngai ndarĩ na thĩna onokorwo ndumũĩ aca no gũteithia akwehererio no ta mũĩ maũndũ macio ndaneka ndanamba gũkwĩmenyithia no amba akwehereria yes acoka akakwĩra atĩrĩ na nĩ njũĩ karitĩ ona tondũ ngwĩkĩte ũguo ndũnjũĩ we ndũnjũĩ ta imagine ũtoĩ Ngai agwĩkĩire ũguo yũngĩmũmenya na nikio kiratuma wakinya irĩma-inĩ na ihingo-inĩ ũgakua ngoro no kambĩrĩria gwĩciria atĩ nginya no wĩrute muoyo niki hatirĩ bata wa gũkua ngoro just wait Akorintho yugaga atĩ tũhatĩkagwo na mbarĩ ciothe no tũtihingĩrĩirio tukahatikwo tũgĩthiaga na mbarĩ ciothe mbarĩ ciothe nĩ kuga right left north south kila mahali tũrĩ ahatĩke no tũtihingĩrĩirio tondũ na tũhatĩkĩtwo ũguo nĩ tũkoragwo tũĩ kwĩ hĩndĩ tũhatĩkĩtwo na irĩma hĩndĩ ĩngĩ Mwathani agĩũka agĩciaraga na icikehenjwo nona harĩa Mwathani oneire ihingo aciĩkirio agĩscratch agĩcituanga tũkĩhĩtũka tuorwo nĩ hinya nĩkĩ ũgũkua ngoro nĩkĩ mwarĩ wa ithe witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ hihi wa kwaga bithi kana nĩ tondũ wa kwaga rĩu tiga bithi atĩ ĩno nĩ homa tu nĩ ũratũma ũragia rĩu nĩ Ngai ũrĩkũ ũyũ kũhingĩrwo nyũmba mweri ũmwe mweri ũcio tondu nĩ wabutwo wĩra na hena mũndũ ũtanabutwo akua na we ndũngĩreka twarie Ngai ũyũ na ti Ngai nĩ ona ndĩraigua nĩ nginyĩte mũthia nĩ ngwĩyũraga atĩ tondũ wa ndomenye Ngai no Ngai no nekĩte ũguo ndetagwo guka acha nĩ Ngai ai kĩrĩa kĩratũma mũndũ ũyũ tũthome kamũhari ndĩretha haha mwana kũmenya Ngai kamũhari rĩu kainya nĩko twarie ũhoro wako ati ona gũtuĩka ndũnjũĩ gwĩtĩte na rĩtwa na ngakũheithia ngumo nĩ ũndũ wa Isiraeli ndungata yakwa ĩrĩa thurĩte kamweri gaithano gakauga atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ Mwathani na gũtirĩ ũngĩ ona ũrĩkũ tiga niĩ gũtirĩ Ngai ĩngĩ nĩ niĩ ngwĩkĩrĩte hinya ona akorwo ndũnjũĩ Ngai nĩ aracokera ũndũ ũmwe nĩ Ngai ũtwĩkĩrĩte hinya ona tũtamũĩ andũ amwe na wamona na hinya mekĩrĩtwo nĩ Ngai na matimũĩ manĩguo ma ĩkorwo twamũmenya manĩguo ĩkorwo wamenya Ngai ũyũ gwĩkĩrĩte na hinya ona ndũmũĩ aragwĩkĩra hinya ona ũtamũĩ na nĩoĩ ndũmũĩ nĩoĩ ndũmũĩ atĩ wĩ mũndũ mwega ndũgeciria ũrakũenjera irĩma nĩ tondũ ũrĩa ũĩ Ngai ndagũtwarire Amerika tondũ ũrĩa wĩ mwega aca acha maringo ndugu yangu ona rĩmwe ũgĩkiraga ũkera andũ nĩ ng'ania wa gũteithirie gũthiĩ rũraya tiga pride Ngai agũtwarire kũu na nĩoĩ biũ ndũmũĩ na ndũmũĩ ona ndũmũtambũraga handũ ona thaa ici utambũrĩte agent ũrĩa wagũtwarire Amerika gũkĩra Ngai kana host ũrĩa wagwĩtire ũrĩa wakũhostire ona amũkagĩra ũgoci mũingĩ gũkĩra Ngai ũmũgwetaga maita maingĩ gũkĩra Ngai tondũ ndũmũĩ Ngai nĩ arateta mũno ndũnjũĩ ma na no ndĩragũteithia gwĩka maũndũ manene ũũ na no ũrateta ũcio nĩguo wendo wa Ngai witũ atwĩkagĩra maũndũ manene biũ ona akĩmenyaga tũtimũĩ very true Bwana asifiwe haleluya na akauga atĩrĩrĩ
ati njikite uguo niguo kuma irathiro ria riua nginya ithwiro ria rio kuma Kenya nginya Berlin nginya kundu gwitagwo Australia nginya Australia kuma Kenya nginya Canada kuma Kenya nginya America umenyeke kuma irathiro nginya ithwiro maneguo andu mamenye ati nie ne mwathani ati nie ati nie mwathani na ati thengia nie gutiri ungi taigua maundu macio mothe Ngai ekire wira ucio wothe turuteirwo Ngai ekire nigetha andu mamenye ti shaitani ni Ngai ti Illuminati ona nacio mauga ati thiku ici ni hoire ngoma ona ngwiciria ono magetha ngoma ucio tondu mangikimuona ri no makimwire mamutongie ningiri yes uraikara na thiri niki Aiko nĩramenya gwĩ kũndũ kũhoyagwo rĩ ndũthiĩ na ndutige kwĩrorera andũ arĩa angĩ ndutige kwĩrorera yes nĩ tondũ kũrĩ andũ matoĩ andũ aya mwĩtaga arathime kwĩna process nene mũno matwarĩrĩirio nĩ Ngai aya nĩ andũ macemanĩtie na irĩma Ngai akĩmaraganĩria magĩcemania na ihingo Ngai akĩmatuangĩra agĩmakinyia ũtonga-inĩ haleluya nĩgetha andũ mamenye kuma ithũĩro kuma irathiro nginya ithwiro andu mamenya ati ni mwathani na gutiri ungi utwikiire maundu maya haleluya tikio gitu tikwagirira ti tondu wa kumenyana na ng'ania no Ngai niwe uhehenjete irima na akeheria na agatuanga ngiti ciothe nigetha tuingire haleluya thiĩ na mbere kiugo kĩrauga thĩinĩ wa Kamũri ka mũgwanja atĩ niĩ nĩ niĩ nyũmbaga ũtheri na ngomba nduma rĩu hau nĩho rĩu ngwendaga tũgĩtũrĩkĩrie yes hari mundu wi nduma-ini niguo na hari mundu wi utheri-ini tondu riria riothe thi gutura gutikaga andu maita meri mundu uraigua thaa ici yes te nduma-ini ria ndumanu piu tariu family ya Bishop Godfrey Megui niguo thaa ici ndiri utheri-ini iri nduma-ini kanitha wothe wa House of Hope wi nduma-ini nima no ni ngwenda kumera toria kiugo kia Ngai kiauga Ngai niwe mwene ndume iyo yes hari andu mararigwo andu aya mari nduma-ini niki aria maraigua mari utheri-ini Ngai niwe mwene utheri ucio nima Ngai nioi kiu uragerera very true Ngai nioi ruo-ini ruo ri tondu niwe wombire utheri na niwe wombire nduma ndangiumba utheri no ombe nduma na aremwo ni gukweheria nduma-ini agutware utheri-ini no hote kwigocithĩria nduma-ini iyo akuoneria utheri kuu maniguo muini wa rwĩmbo gwĩtwo Philip Kimani augire atĩ atuĩkanagĩria nduma-ini agĩũka gũtũrehera utheri Ngai ũyũ ndarĩ ũndũ atangĩhota gwĩka in fact no akurathimire nduma-ini o iyo no akurathimire nduma-ini iyo ndarabatara one thenge aca no akurathimire o nduma-ini iyo ndarĩ na thĩna tondu nduma no theri nĩ ciake by the way na no igua augire utongo ũwĩku ũhithĩtwo ndũĩ kana we nĩ ũraigua ta wĩ utheri-ini no gambia guthekerera aria me nduma-ini menya ona ũcio wĩ nduma-ini niguo Ngai nĩ amũĩ tondu nduma nĩ ya Ngai no theri-ini wa Ngai na hindi ĩrĩa wĩ nduma-ini nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ ĩyo nĩ season ya nduma na reke ngwĩre ona kũngĩthiĩ kũ kana kũ mathaa mathira marĩa magĩrĩire ma nduma gũthira after 12 hours hatirĩ kwarĩrĩria na nduma nĩ yathĩkagĩra ũtheri yes ũtheri woka ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũgũkaga gũkũ tuoka na nduma twaketie matawa ma ngari rĩu tũkĩinũka tũgũthiĩ tũhoretie tondu ũtheri nĩ ũkire tondu ũtheri nĩ woka na waingata nduma ũguo noguo mĩtũrĩre itũ ĩgũcenjia haleluya tondu rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũndũ ũrĩa ũraire nduma-inĩ Ngai nĩ akũmũrokeria ũtheri nĩguo na ũtheri ũrĩa Ngai agũkũrokeria gũtirĩ mũndũ ũtakamenya atĩ nĩ ndĩrarĩ nduma-inĩ Ngai arandehe ũtheri-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũro experience hinya wa ũtheri na tondu Ngai witũ nĩwe ũtheri no na nduma no yake tiga kũmaka angĩkorwo wĩ nduma-inĩ tiga kũmaka angĩkorwo nĩ ũraigua nĩ ũrĩtwo nĩ hinya Ngai ũrĩa wombire nduma na
akiumba utheri ni akuwi na akuwi na maritwa maku agwikiire maundu manene na agwikiire macio mothe ona utamui na ni arakwira ma ndunjui no ngukuruta nduma-ini no nie ni ngwikiire maundu macio. Very true. Kiugo giki kirokumiriria ma niguo kiugo giki kiromenyikira utuma wa utige gu complain ni ma woe moko na iguru uge ta Danieli ni njui ndi nduma-ini no Ngai wakwa ni akugocerwo irima-ini riri ria miruthi ma niguo ni ukuruta uira ta Shadrach, Meshach na Abednego. Very true. Ona Ngai agagutuhonokia mwaki-ini uyu mwaki wa kanagana ni uri utheri mwaki ni uri utheri na no wakanaga koguo no wakane na gukwarire no gucine no uri utheri-ini hindi yo no uhire utheri-ini no ni uriugaga ta Shadrach, Meshach na Abednego. Oh yes. Ona ndi utheri-ini uyu ma niguo ni njui Ngai no ekuhonokia. Oh my goodness. Ndenda gwitikia ati kwina mundu uromiririo rucini rwa muthi ni uri watukirirwo ni muthenya hari mundu ugaga nie ndanona nduma muthenya kuona nduma muthenya ni wene kwi ni gukorwo uri utheri-ini na ni uraigua ndithi ukaigua biu ndurunduro na ni utheri-ini uri onduramenya urorete rucini rwa umuthi angikorwo uri utheri-ini na ni uraigua hinyiriirio ma angikorwo wi nduma-ini na ni uraigua uritwo ni hinya Ngai mwene utheri na mwene nduma. Hallelujah. Tondu no Ngai umwe arotuma uririkane kwi hindi wari irima-ini agikuharaganiria kwi hindi wari ihingo-ini agigutuangira. Oh yes. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ngai witu ni mwega na riu turu ndona mathamba itu no mathiite muno nä ngwenda tå hoe no mbere ndaya tå tanahoya nyambe ngå menyithia atä må thenya wa å må thä canjamå ä gå korwo ä kä kä ra kå rä a mwena wa Thika Ugire wega ta wega thigũkũ nĩ nginyu rĩu irakũhurũkithia gũthũkia hana urenda tũthiĩ kũ enda tũthiĩ mwena wa Thika basi nĩkuo tũgacanjamũkĩra harĩa Thika Mama Ngina Gardens tũcanjamũkĩra handũ harĩkũ aikaria Thika Ngai muikari wa Thika ndeti itũ nĩ gatano gaka kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ ũkũcemania na mũthoni wa Keruba na Kizangla mwenyewe gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mama Ngina Gardens Thika Town twakuigua gatonye na nĩ ngũriganirwo twĩna Sammy K mũthenya wa Friday Thika basi kabisa gwaka memeka kwa muigi tigaritie dakika nyanya cihande thinacara cia rucine na muthenya uyu ni wa Friday mweri 3 December 2021 tuthiite riu kuinikiriria mwaka no gukorwo kwina mundu ukoretwo nduma-ini muno kuma January no akorwo acemanitie na irima no gukorwo ni hindi uracemania na kihingo na gatumũririkania atiriri yatige komaka tondu e muoyo ni process thiaga uguo by the way na mũrata wakwa wĩtagwo Gacuhi ũragwo kũrĩa Eldoret akoragwo na nyũmba ciĩtagwo Psalms 9 ndacimenya guest room guest house ciĩtagwo Psalms 9 ngacimenya muno njĩra onake nĩ arathimwo mũno nĩ kiugo kĩa Ngai kabisa na mwaura wa upendo ndio ndatura kuu nikuo tuciareirwo Eldoret ni kuria Burnt Forest my brother akoragwo kuu kundu gwitagwo handu hetagwo roadblock na githomithagia kuria Kipkeino ni kwa rutanaga na tugacokia ngatho na no mutungatiri na nĩ andũ aingĩ mũno matwandĩkĩire niĩ nĩngwenda tu wenda gĩkaigĩrĩ bwana wonderful nĩgetha ũhoere mũthikĩrĩria na kwĩna andũ ngoro ciao cina ũritũ nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ andũ ao tũhoere ona famĩlĩ ya Bishop Migwe famĩlĩ ya DJ Munga na famĩlĩ ya mũndũ wothe ũhitigĩtwo nĩ mũndũ wao ũcoke tũhoere nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũkiumagara Ngai atwarane hamwe na ithuĩ twagũcokeria ngatho mũno mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa wĩ mwega mwathani tũkũhoire ũtwarĩrie na ũguo noguo weka Ngai witũ kiugo gĩaku kĩerũhaga o rũcinĩ na nĩ watwarĩria mũno mwathani rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ watũmenyithia atĩ Ngai witũ tũkoretwo tũrĩ process-inĩ mwathani ya gũtũruta kũrĩa Jehova Ngai kũrarĩ na irĩma na kũrĩa kũrarĩ na ihingo mwathani nĩgetha ũtũtware ũtonga-inĩ wa thayũ na ũgima mwega wa mwĩrĩ kĩrĩa kĩratũmĩte Ngai witũ tũrwo nĩ hinya nĩ kwaga kũmenya atĩ kũrĩa guothe Jehova Ngai ũratũgeragĩria nduma-inĩ ĩrĩa tũrarĩ thĩinĩ wayo
uratugerageria nduma-inĩ ĩyo nĩgetha ũtũtware ũtheri-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno Mwathani. Ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani. Mũthikĩrĩria ũyũ wa Kameme FM Mwathani ũyũ gũtũthikĩrĩirie haha Ngai witũ ũrĩa wothe ũngĩkorwo akĩgerera nduma-inĩ ĩyo yothe Mwathani mũmenyithie atĩ Ngai witũ guoko gwaku kũrĩ igũrũ rĩake. Rĩrĩa kiugo gĩkĩ kĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya 45 kĩrotuĩka igai ritũ, nĩ twagũcokeria ngatho mũno Mwathani tondũ wa ũrĩa ũtwendete. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwarĩria na njĩra ya ũhoreri. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwarĩria na njĩra njega. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwarĩria na mũgambo tũkũigua rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Nĩ tũkwenda kũhoya Mwathani nĩ tondũ wa famĩlĩ iria iracakaya, nĩ tondũ wa arĩa Jehova Ngai endwa ao mamatigĩte. Ngenda kũririkana ndungata yaku na famĩlĩ yake Bishop Godfrey Migwi Mwathani. Ndahoya Mwathani wĩtĩkĩre kũũmĩrĩria kanitha wothe Mwathani wa House of Hope. Wĩtĩkĩre kũũmĩrĩria famĩlĩ yake, ciana ciake Mwathani, ona mũtumia wake nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ. Ona Jehova Ngai nĩ tondũ wa DJ witũ ũrĩa gwĩtwo DJ Monga Mwathani mwega na mũtugi. Ndahoya Mwathani wĩtĩkĩre kũmũũmĩrĩria na ũmĩrĩrie famĩlĩ yake nĩ tondũ ũrĩa tha ciaku cirĩ nyingĩ. Ngai witũ heana ũteithio wa kũhurũkia andũ acio Mwathani. Jehova Ngai tũkanĩrie gĩkuũ gũtũnina Mwathani kũrĩ mũthenya wa gatatũ wa December. Twahoya atĩrĩrĩ Mwathani ũrotũhe ũingĩ wa matukũ, tũkanĩrie gĩkuũ twagũthaitha, ndũgetĩkĩre gĩtũnine hĩndĩ ĩngĩ tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ. Tigũkuĩra barabara Mwathani, tũtigũkua nĩ mĩrimũ ĩkĩriga Mwathani tondũ Ngai witũ we nĩ ũgũtũhe ũingĩ wa mĩaka tondũ ũrĩa tha ciaku cirĩ nyingĩ. Ithuĩ nĩ tũkũrũgia mwaka wa 2022 na nĩ tũkũikara na thayũ. Bũrũri witũ Ngai witũ twaũhoera thayũ. Twaririkana mũtongoria wa bũrũri Mwathani ona mũnini wake, ona rĩothe Jehova Ngai matũthamakagĩra Ngai witũ. Ũromaiguĩra tha Ngai witũ na ũmarathime tondũ wa wĩhokeku waku. Tũgĩthiĩ kumagarani na ndungata yaku Karitĩi, twehotha moko-inĩ maku. Rathima Kameme nĩ tondũ Jehova Ngai wa mathaa maya maheanire, nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Nĩ twagũtĩĩa mũno na twakwĩhoka tondũ wa wĩhokeku waku Kristo. Twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen and amen. Ngatho cia mwanya mũno Bwana Wonderful. Thank you. Ona nĩ tondũ wa kuoya ihinda rĩaku na gũka kũrathima ngoro citũ. Ngai arothi na mbere gũkũranĩria mĩhaka na kũhumbe favor yake makĩria na kũharaganĩrio na irima iria cingĩkorwo ciĩ mbere. Na ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wa Kameme kau ka mũingĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa ciĩhandire thaa 10 na rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka 4 ciĩhande thinacara nĩgetha ngorwo ngĩtĩkĩria mũndũ thuri hete gĩtĩo mũno Gatonywa Mbũgua men na mũtheki Ngĩidi kũmenyekana nĩ aracokire ria ndakoretwo akĩigua wega. Nĩ tũramũhoera mũno na nĩ tũĩ nĩ agũkĩhona. Amen amen. Kũgerera mĩtũnda ya Jesu ona we ũratũthikĩrĩria wĩ thibitarĩ amũkĩra ũhonio waku. We ũratwamũkĩra na nĩ ũraigua nĩ kĩrĩma kĩnene kĩ mbere yaku wĩyũmĩrĩria nĩ tondũ thutha wa kĩrĩma nĩ kũrĩ na ũtonga mũnene Ngai akũigĩire. Maũndũ macio mothe ũrona ũkĩgerera ihinda rĩrĩ ndũragerera nĩ tondũ wa kĩ, no nĩgetha andũ othe mamenye atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene na andũ othe mamenye atĩ tiwe weĩtire, Ngai wagwĩtire. Tukakiruta ndũmĩrĩri itũ ya macakaya tũkĩrĩkĩrĩria gwĩ famĩlĩ ya DJ Monga na Bishop Godfrey Migwi na ihũra inene mũno thĩinĩ wa industry itũ ya wĩini na memerekia na hujia na mwĩrĩ wa Kristo. Na nĩ tũkwenda kũruta polish itũ gwĩ famĩlĩ ĩyo, Ngai amahe kũũmĩrĩria na turirikane na twĩrage Mwathani aturirikanagia atĩ matukũ maitũ ti maingĩ thĩ ĩno, na koguo ihinda rĩrĩa Ngai akũhete nĩ kaba ũngĩrĩhũthĩra gwĩka wega na kũhutia ngoro cia andũ. Rĩu ũguo wĩkaga Bwana Karangu, okorwo kwĩ business Ngai endete, it's people's business. Ngai ndanamakio nĩ maũndũ mangĩ muonaga manene. God is in business of people. Korwo wahota kũhutia ngoro ya mũndũ onokorwo nĩ ũmwe kana nĩ erĩ, kĩu nĩkĩo gĩkenagia Ngai. Maya mangĩ mothe rĩ matirĩ bata. Koguo Ngai nĩ atũteithie tũmenye atĩ matukũ maitũ nĩ magere na nĩgetha tũhũthĩre matukũ maitũ wega marĩa Ngai egũtũiga mũhuro wa riũa, tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ. Pole citũ ciothe cithiĩ gwĩ famĩlĩ ĩyo. Na mweri 17 yes na igongona inene mũno Mwathani nĩ atwĩkĩte wega o ta Karangu wa Muraya. Mwathani nĩ andeithĩtie mũno mwaka ũyũ nĩ twakĩire andũ aingĩ mũno na mwaka ũyũ nĩ tũtwarĩte andũ aingĩ mũno thibitarĩ. Tũna nĩ wega tũgĩe na igongona rĩa ngatho. Na tugakorwo narĩo mweri 17 nĩ Friday na mweri 17 kũrĩa Synagogue of Hope Kasarani kwa Apostle Teresia Jenga. Oguo njĩte arata akwa othe mweri 17 nĩ Friday ĩrĩa ĩngĩ magoka twambararie Ngai witũ tũmwĩre nĩ agĩrĩire tondũ kwaria ma wahotanĩrwo mbara nĩ tha cia Ngai. Na nĩ wega hĩndĩ ciothe Ngai agwĩkĩra ũndũ ũgacokia ngatho, rĩmwe nĩ tũriganagĩrwo no tũtigwĩtĩkĩra kũriganĩrwo.
Ngai akurathime muno nĩ tondũ wa gũtirithania hamwe nani until Monday tucemanie mũthenya wa Jumatatu o mathaa tama ya kwambĩrĩria thaa 10 thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho niĩ na karanja wa digital kijana kutoka Meharati tukorwo rĩu tukiumagara na Ngai witũ akũrathime na kwende until Monday bye bye. Matire oiguithanio na mehia gorosia osiriragerio Ngai matire